Rĩrĩa arĩ mũndũ mũũgĩ mũno, nĩ ahetwo nĩ ũũgĩ mũno nĩ Ngai, Nĩguo. kana ũũgĩ mũingĩ mũno. Rĩu ta njĩra arakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ kĩo nĩ atuĩkaga mũthamaki, no gũtuĩka kĩgũta nĩ gũtũmaga mũndũ atũre e ngombo. Ngombo. Rĩu nĩguo nani ndoria atĩrĩrĩ, na ndikĩrĩ na ũru. Kĩgũta rĩ, gĩtũraga kĩ ngombo yaũ? Rĩu no ĩkorwo nĩ ngombo ya ona nginya meciria. Ĩĩ, no ĩkorwo nginya nĩ ngombo ya meciria, ũtũre hau ũtururaga. Nĩ wega no kwĩyũria. Na nĩ Ndeyũria. wega Ngai arathime ciugo cia kanua gake na rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocagwo mĩndĩ na mĩndĩ. Amen, amen, amen. Nĩ gũtuĩke guo wa gĩthĩnji. Twatũmĩrwo nĩ Zack Maina Nĩguo. e Naivasha. Thengiũ mũno. Rũcinĩ rwega mwĩroreri. Nĩ tũrĩguthũka kũrĩa gwa commission ya ũiguano bũrũri-inĩ, tũrĩkorwo na commissioner wa Mbui wa Nyũtũ tũkĩrĩkia tabarĩra ino oro rũcinĩ ithaa rĩa thaa 2 nginya thaa 3. Wa Mbui wa Nyũtũ nĩ Mbere ĩyo nĩ tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre thaa 1:30 nginya thaa 2. Tũgũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Faidika na tũgũkorwo na CEO wao ũgwĩtwo Kĩarie. Ũmemerekia ũcio mũrĩhĩre mwĩroreri ũgũka thutha wa kũmuramura magathĩti ma rũcinĩ marĩa thaa ici me metha-inĩ, tũngĩhutia na njĩra nguhĩ, nĩgetha thutha ũcio wa kũhutia ngathĩti na njĩra nguhĩ ũtũthomere mohoro ma thinacara. Na ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra ũhoro wa kũhũra U-turn i highway. About turn. Mũgĩkũyũ rĩu amĩũĩ about turn. Amĩta about turn. Nĩ ũrĩ wakorwo wĩ highway-inĩ ũkona ngari yagarũrũka ĩgacoka na kũrĩa kumĩte? Ũguo nĩguo thirikari ĩno kũratuĩka ĩrekire ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa university. Ĩracokeria mũtaratara ũrĩa warĩ hanu wa mbere wa gĩthomo kĩa na kĩa gĩthomo kĩa irathi cia igũrũ, kana tũngĩmĩta na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ gĩthomo kĩa university na college. Na nĩ thutha wa rĩrĩ mũtaratara ũrĩa mokĩte naguo mwerũ rĩ kũrũgamio nĩ igoti. Igoti rĩarũgamia, thirikari ĩrona ciana itikwaga gũthiĩ thukuru, ciana itikwaga gũthoma university. Ĩracokia HELB. Andũ aingĩ manyita wagweta HELB nĩ mekũnyita. HELB nĩ harĩa mũndũ akombagĩrwo mbeca, nĩ waririkana, eh? Ngũririkana mũno, na ndĩarĩ njũru, nĩ yathiĩte o wega. Nĩguo. Ah, no nĩ ĩrakĩenda gweberegenywo, igoti rĩkĩrega. Kũrĩa kwa ũgima wa mwĩrĩ nakuo, Njoroge rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ manjĩtie gũcoka manyuo Na NHIF. Ĩĩ, tondũ ĩno SHA rĩ nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩkarunda marĩhi mangĩkahĩtũkio mũrwaru agakorwo nĩ aikarire mũno, eh? Nĩguo. Makona reke twandĩke karatathi ĩ, tondũ arĩa nĩ maikarire mũno mangĩkahĩtũkia ũguo kĩndũ kĩrabĩirie andũ aya rĩ nĩ ta mĩtambo ĩgakorwo nĩ ĩregucia, nĩ ĩrathiĩ kahora, tondũ ona kwa eCitizen kwerwo atĩa? Kwa eCitizen nakuo warĩha, tarĩu warĩha kĩndũ gĩa thirikari rĩ, ĩngĩgakwĩra nĩ ũrĩhĩte, ũgũtũra hau na no wĩrwo ndũrĩhĩte. Delays in to verify payments. Na nĩ nĩguo ĩkoragwo ĩhana. Pay bill nĩ ikaragia mũno, no menye ndĩambaga kwĩyandĩka nĩ kũrĩa ũrarĩha. Nanyita. Till nĩ till nĩ ĩrĩha, till nĩ kwĩraga atĩrĩrĩ, "You are paying Kamau and Sons." One. Pay bill nĩ nĩ ikarangaga. Ĩgĩcokia reke gũcokia, mũndũ no akwĩre ndũrĩhĩte. Rĩu nĩ ũndũ wa thia ũcio rĩ, mũingĩ ũgakorwo ũkĩnegena tondũ mĩtambo nĩ ĩrekururia, na rĩu thirikari ĩgakĩona reke twambe tũgĩcoke gacĩra ka tene ĩ o magĩberegenyaga njĩra ici njerũ cia kĩmĩtambo. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, matiraranĩria. Ũnaũ? Matiraranĩria na marĩ wabici ĩmwe kũrĩa Afya House. Kwĩ ma PS erĩ, gwĩ PS wa Medical Services na PS wa Public Health. PS wa Public Health ndirarigwo nĩwe, tondũ etagwo rĩrĩ, ndiũ nĩ who is who, no he ũmwe wĩtagwo Mũthoni. Gũtirĩ arĩ macio marĩ erĩ, gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ warũmwo, kũhana ta Congo na Rwanda. Nona mbara ici ciĩ Congo na Rwanda mahana ũguo. Matiraranĩria, gũtirĩ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ na ũndũ. Rĩu nĩkĩo ngathĩti ĩrauga "Probe reveals big mess at Afya House". Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard nĩ ũndũ wa ithaa, na ĩrario ndeto cia hutio nĩ Nation harĩa rũgongo, na nĩ ũhoro wa macibũ kũnyitwo mĩgwate. Mũthenya ũmwe mbere ya President William Ruto ambĩrĩrie icera rĩa rũgongo rwa irathĩro rĩa bũrũri, nĩkuo North Eastern, itoi irekwĩrwo gũkorwo irĩ cia gĩkundi kĩa Al-Shabab marĩ kũwanyita mĩgwate macibũ matano arĩa marabangaga kana mararĩ mũbango-inĩ wa icera rĩa president mwena wa North Eastern. Nĩkĩo ngathĩti ya The Standard wona yandĩka "Chiefs abducted". Atĩ macibũ maya rĩ, nĩmo maranjĩtie kuga atĩ nĩ marĩ screenaga andũ na ibandĩ ciao. Ta rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, Kamau, we wĩ ũratwĩra wĩ ũ, kĩbandĩ gĩaku nĩ ũ, we wĩ wa gũkũ kweri? Nĩ gwĩka marendaga gwĩka screening. Rĩu screening kũu nĩkuo anga kũrarakaria imũndũ ici. Screening ĩyo nĩ ndĩraririkana nĩ ta yeheririo nĩ president kwĩ mweri wena mwaka mũthiru, rĩrĩa augire andũ matirĩũragio ciũria nyingĩ makĩheo ibandĩ. President nĩ aratanywo gũthiĩ mwena wa Garissa kũrĩa harĩ rita rĩa mbere Kuma Kenya yagire wĩyathi, mũcemanio wa ndundu ya ministers ũgwĩkĩrwo kuo ũtongoretio nĩ President William Ruto. Macio, mwĩroreri, nĩ mamwe ma marĩa mekĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti cierĩ. Tũkũmuramura maitherane mathaa makinya kana atĩa, Njoroge? Nĩguo ngwĩciria rĩu no tũkĩre mwĩroreri wĩna njĩra nyingĩ mũno cia kwaranĩria na ithuĩ. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, no ũthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV. Ũngĩkorwo citũ cia Kawaru, ũngĩthiĩ page ya Njoroge wa Gĩthĩnji ya Facebook, no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe nĩgetha ũgĩtũhe woni waku. Na ririkana, woni waku nĩ tũrũmagĩrĩra mũno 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 mũno. Nĩguo. Ndĩndauregete atĩ tũkama. Nawe wĩ diaspora, ndũgatigwo na thutha kũgeithania ona kũheana mawoni. Tũratathi tũtũ nĩ ngũkũnengera, no nĩ twagĩrĩirwo twahĩtũkĩra metha-inĩ yakwa rĩ, tũkahũrwo signature kũ verify nĩ ndeto ĩrĩkũ ĩno yoka. And I can confirm, patient defiled, ũcio ti ndeto Nĩ ũhoro njega. wĩna kĩeha Five mũno. chiefs abducted, ti ndeto njega. University of Nairobi students demonstrations, ti ndeto njega. Technical University of Kenya closed indefinitely. Boundaries delimitation debate. Haya, gaka no ndigwo nako tikandĩke ũndũ. Then you sign. Njoke nĩ wega I sign, tondũ mohoro maya, mwĩroreri, marathiĩ kũrĩ andũ 10 million marabatara kĩrore na mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ, ũmathome na Gĩkũyũ. Nĩ sawa, no problem, thank you. Tũgũcokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩ rĩa thinacara. Ndagĩkwĩra nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndagĩtarĩ ũmwe wa thibitarĩ wa Pandya Memorial kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ athitangĩirwo ihĩtia, nĩ athitangĩtwo nĩ ihĩtia rĩa kũhahama mũrwaru wa higo akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũcio. Kũrĩkana gĩko kĩu kĩrahanĩkire tarĩki 31 mweri ũcio ũrathirire, na kĩama gĩa gũtetera ihoto cia atumia gĩa FIDA nĩ gĩkũmithĩtie gĩko kĩu. Mũrĩki wa Mũcoki nĩwe ũrĩ na ndeto ici. Igoti-inĩ rĩa Mombatha nĩkuo ndagĩtarĩ ũcio athitangĩirwo akĩgwetanio na ihĩtia rĩa kũnyita arwaru kĩa hinya thibitarĩ-inĩ wa Pandya Memorial kũrĩa arutaga wĩra. Gũkĩrĩkana akoretwo agĩtabania ciĩko icio kuma mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku nginya tarĩki 31 mweri wa mbere mwaka ũyũ tũrĩ. On the diverse dates between the months of October 2024 and 31st January 2025 at Pandya area in Mvita sub-county within Mombasa County, you intentionally and unlawfully touched the breasts, buttocks, Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Pandya nĩ ũrekereirie ndũmĩrĩri ya gwĩtĩkĩra gĩko kĩu nĩ kĩahanĩkire na kuga mũrwaru ũrĩa ũranyitirwo kĩa hinya nĩ aramũkĩra ũrigitani arĩ hamwe na ũrigiti wa meciria. Igoti nĩ rĩrekereirie mwĩkũĩrwo ũcio rĩrĩ cira ũrathiĩ na mbere. I will admit the accused person to a bond of Kenya shillings 500,000 with one surety of similar amount. We will mention this matter on 17th of February before this court for pre-trial. Kĩama kĩa mawakiri atumia bũrũri-inĩ FIDA nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ na kũria rũhonge rwa DCI rũtabanie ũthuthuria mũrikĩru na gũkinyũkia makinya ma kĩwatho. Kĩama kĩu nĩ kĩũrĩtie thibitarĩ ũcio ũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho onaguo hamwe na mandagĩtarĩ na atungati a arwaru arĩa maramenyaga ciĩko icio nĩ irahanĩka. The Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Nursing Council of Kenya must suspend the licenses of all those involved until complete investigations are concluded. If found guilty, we demand that KMPDC and NCK respectively deregister the doctor and nurses involved. In addition, as FIDA Kenya, we will file a civil suit against Pandya Memorial Hospital, Mombasa, and seek compensation for the survivor for gross negligence and failure to protect her. Kaingĩ rĩrĩa ciĩko cia kũnyitwo kĩa hinya kana ũhami wa kĩmwĩrĩ ciahanĩka, mũrwaru atigagwo atarĩ na mwario akĩhonia ironda cia mwĩrĩ na meciria, no kĩama kĩa FIDA kiugĩte nĩ gĩkũrũgama nake. So what we shall do as FIDA Kenya, Mombasa, is that we are going to offer both the legal representation to the client. We shall be watching brief. We are already on record in court. So we shall be watching brief in the matter until conclusion. And also we shall be offering the psychosocial support to the family and our client so that she's able also to articulate her matter very well in court, because it is expected that henceforth, after this, the matter might go viral and she might be getting a lot of intimidations and threats. So we shall also be working closely to ensure that her security is guaranteed. Mwaka wa 2015, Ndagĩtarĩ wa maigĩrĩra Mũgoa wa Irimũ nĩ athitangirwo na ihĩtia rĩa kũnyita arwaru kĩa hinya thutha wa kũmahe ndawa cia gũkoma. Nĩ acokire gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 33. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki. Riboti kuma mũhaka-inĩ wa rũgongo rwa bũrũri irauga atĩ macibũ 5 nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ marekwĩrwo nĩ a gĩkundi kĩa imaramari kĩa Al-Shabaab kaunti-inĩ ya Mandera. Kũringana na ndũmĩrĩri cia maabitha a ũgitĩri kũrerĩkana macibũ aya mararĩ thabarĩ-inĩ kuma mwena wa Wargaduo marorete mwena wa Elwak marĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra. Kumana na gĩko gĩkĩ birigiceni ya kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio nĩ yambĩkĩtwo na maabitha rĩu a ũgitĩri gũkĩrĩkana atĩ mangĩkorwo matabani arĩa mangĩkorwo matabanĩtie gĩko gĩkĩ maya gũkorwo maimĩte bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Somalia. Thirikari tharĩkĩro ĩno yũkĩte rĩrĩ President William Ruto aratanywo gũkinyanĩria icera rĩake mwena wa ithũĩro rĩa rũgongo wa bũrũri arĩ hamwe na kaunti ĩyo ya Mandera. A vehicle that was carrying some chiefs, 5 of them, members of the National Government Administration, who were on their way to Elwak here for a meeting. And then they stopped the car. We were told that they forcibly took control of the car and then managed to speed off with all the occupants toward the general direction of Kenya-Somalia border. So when we got the report, we have put together a multi-agency surveillance patrol team led by the KDF, and right now that operation is underway. And more information we will be able to avail as soon as we get. Arutwo a University ya Nairobi nĩ mararũrũnganire gatagatĩ ka mũciĩ wa mũnene wa Nairobi nginyagia wabici nene cia bodi ya kũhe arutwo ngombo ya HELB magĩteta kana magĩtetia kwaga mbeca icio kũrĩa maugĩte atĩ nĩ iraritũhia mĩtũrĩre yao na mĩhang'o ya mathomo. No na gũkĩrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene wa kũheana mbeca cia HELB Kĩng'ori wa Ndegwa augĩte atĩ mũigana wa ciringi birioni 3 na milioni 700 nĩ irarekereirio kũhĩtũkĩra mũtaratara wa nahau kabere wa HELB. Waithera wa Nduati mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mĩhang'o yothe nĩ thararire gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gĩtũmi arĩ mĩrũrũngano ya arutwo a University wa Nairobi magĩtetia gũcererwo gwa kĩgĩna kĩa HELB ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũraritũhia mĩhang'o ya mathomo. Ona kũrĩ ũũ mũrũgamĩrĩri wa ngombo cia HELB Kĩng'ori Ndegwa augĩte ciringi birioni 3.7 nĩ irekereirio kũihũria ithenya rĩa wagi wa mbeca cia mahũthĩro ma arutwo ũndũ ũrĩa ũtabanĩtio kũgerera mũtaratara wa nahau kabere amu ũrĩa mwerũ nĩ ũrarũgamirio nĩ igoti ũrĩa kũrerĩkana ti mũkinyanĩru na mũingĩ ndwakuruhanirio kũũkindĩra. These students can tell you it is difficult to concentrate on an empty stomach. Very difficult. And no student should be forced to choose between survival and learning. Yes. Most of them now have to look for jobs while others are in classes. So the government can either give us jobs or they give us this help money. But hii wiki haishi mpaka help itoke kwa kila mwanafunzi. Nguga mothe ni hari arutwo megũkĩte gũkũ gwitũ wabici makinegena nĩ ũndũ wa mbeca cia gũikara na nĩ twame explainera mbeca icio ciambĩte kũrũgamio nĩ igoti no na ciarũgamio nĩ igoti nĩ twahotire kũbangũra tũkũmarĩha na mũbango ũrĩa warĩ wa tene na mbeca icio iraririizwo kuma last week na wiki ĩno akĩrĩ kĩroko gĩkĩ kĩndũ 3.7 billion ciatũmwo. Maya magĩthiaga na mbere University-inĩ ya Technical ya Nairobi maũndũ matiuma na ngũrani arutwo na arutani makĩrũrũngana gũtetia marĩhi ma arutani arĩa matarĩhĩtwo kwa ihinda iraya. Mũthĩ ũrĩa ũgũbangĩirwo igeranio watuĩka wa ndũhio na inegene rĩa gũtetia ministry ya gĩthomo ĩrĩa yonekete ta ĩrate beba. Our staffs must be attended to in the next 24 hours. Congress power! Congress power! Otherwise, we are not going to sit for those exams. I'll continue being on strike today, tomorrow, until the day the Ministry of Education takes the short trip across the bridge to come to TUK and address the issues we raised in our strike notice. Mwandĩki mũnene wa UASU Constantine Wesonga orĩtie thirikari kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa arutani a university marĩrĩhagwo nĩ thirikari nene nĩguo kũgirĩrĩria njikaikanio cia ũrũgamĩrĩri wa university na arutani. Secondary schools collect fees and the government pays all teachers in secondary schools. That is what we want. We want all lecturers to be paid directly from the exchequer. Mbica ĩrĩa yatinda gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ya mĩrũrũngano nĩ kĩonereria kĩa atĩ university imwe cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irikĩte mũtondo-inĩ wa kwaga kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra, na oho arutwo makĩorota thirikari nĩ kwaga kana gũcererwo gwa kĩgĩna kĩa HELB. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ university-inĩ wa TUK gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Waithera wa Nduati. Nĩ wega mũno Waithera wa Nduati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikĩrie rohani tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa kũhingwo gwa thukuru wa university ũcio wa TUK. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Commission ya ithurano na mĩhaka IEBC yetereire ũtaaro kuma igoti-inĩ rĩa Supreme kana nĩ ĩgũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthũrima mĩhaka ya icigo cia ũmbunge thutha wa mahinda marĩa maheanĩtwo nĩ gatiba kũinĩkĩrĩra. Bũrũri ũragĩrĩire gũkorwo ũrĩ na mĩhaka mĩerũ gũkinyĩria mweri wa 3 mwaka ũcio ũrathirire, ĩndĩ wagi wa makomishona nĩ wathingithirie mĩhang'o ĩyo. Igoti icigo 26 hamwe nacio 7 kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya iria itiakinyanĩirie mũigana wa andũ ũrĩa wendekanaga rĩrĩa mĩhaka yathũrimirwo rita rĩa mũthia, na nginyagia rĩu itirĩ irahingia mũigana ũrĩa ũrabatarania nĩguo ciagĩrĩrwo na nĩ ciagĩrĩire gũteanĩrio. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩatũmenyithia ndeto ici makĩria. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 49 gĩa gatiba, komishoni ya ithurano na mĩhaka yagĩrĩirwo gũtabania ũthũrimi wa mĩhaka cia icigo cia ũmbunge matĩna-inĩ ma mĩaka 8 na ũthũrimi ũndũgakĩria mĩaka 12 kuma rĩrĩa ũthũrimi wa mũthia watabanirio. Oho gatiba yathanĩte ũthũrimi wa mĩhaka no mũhaka ũrĩkĩrĩrie mĩeri 12 mbere ya gĩthurano. Gatiba yathanĩte namba ya aikari thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge ĩgerie kũigananio icigo-inĩ ciothe kũringana na mũigana wa Akenya maganĩtio na icigo 290 iria iheanĩtwo nĩ gatiba. Ona gũkĩrĩ ũguo, gatiba yathanĩte namba ya aikari icigo-inĩ cia ũmbunge kana wadi iria irĩ mataũni-inĩ na kũrĩa gũtaganũkanu no ĩkorwo ĩrĩ nene kana nini na gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa mũigana wa Akenya maganĩtio na icigo cia ũmbunge. Oho namba ya aikari icigo-inĩ cia ũmbunge iria irĩ icagi-inĩ no ĩkorwo ĩrĩ nene kana nini na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa mũigana wa Akenya maganĩtio na icigo cia ũmbunge. Ũthũrimi wa mũthia wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge watabanĩtio mwaka-inĩ wa 2012 na ũthũrimi ũngĩ watanyĩtwo gũtabanio mwaka mũthiru thutha wa mĩaka 12, ĩndĩ wagi wa makomishona a gũtereva mĩhang'o ĩno ũrahingĩrĩria mĩhang'o ĩno. Mwaka-inĩ wa 2012 o gĩcigo kĩa ũmbunge kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na aikari 133,138 thutha wa kũgayania Akenya mirioni 38 hĩndĩ ĩyo na icigo 290. Kumana na rĩathani rĩa gatiba, icigo cia ũmbunge iria irĩ mataũni-inĩ nĩ cietĩkĩrĩtio gũkorwo na ũingĩ wa makĩria ya andũ 53,000 na iria ndaganũku igetĩkĩrio gũkorwo na ũnini wa andũ 53,000. Rĩrĩ icigo cia ũmbunge iria irĩ icagi-inĩ cietĩkĩrĩtio gũkorwo na ũnini wa andũ 39,000 gũkĩringithanio na ũigananu wa aikari 133,000. Ũũ nĩ kuga icigo iria nini cia ũmbunge na iria icagi-inĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na aikari 93,197 na kũrĩa gũtaganũku aikari 79,883. No icigo 26 hamwe nacio 7 kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya itiakinyanĩirie mũigana ũyũ, ona thengia wa kwehererio andũ arĩa mabataranagia kũringana na gatiba. Hamwe na icigo ici cia ũmbunge nĩ Mũkũrwe-inĩ ĩrĩa yarĩ na aikari 83,000, mbere ya Rũgongo ĩrĩa yarĩ na aikari 89,000, Mathioya, Ndaragwa, Othaya, Kangema na Tetu. Handũ ha gũteanĩrio, mbunge yahĩtũkirie watho wa kũgitĩra icigo ici 26 kwa ihinda rĩa mĩaka 12 nĩguo ikinyanĩrie mũigana ũrĩa wagĩrĩire hĩndĩ ya ũthũrimi ũrĩa wagĩrĩire gũtabanio. Ĩndĩ thutha wa mĩaka 12 icigo ici cia ũmbunge itirĩ irakinyanĩria mũigana ũrĩa ũrendekana kumana na ithabu rĩa ihinda rĩrĩ kũrĩa mũigana wa Akenya wongererekete nginya mirioni 47 ndari-inĩ cia mwaka wa 2019. Kũringana na ithabu rĩa rĩu, o gĩcigo kĩa ũmbunge kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na aikari 164. Kũringana na ithabu rĩa gatiba, gĩcigo kĩrĩa kĩnini mũno Kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ 118,810. Gatagatĩ wa icigo ici ciothe 26 hamwe na iria 7 cia Mount Kenya, gũtirĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩkinyanĩirie aikari 114,000. Thĩinĩ wa mĩaka 12 Mũkũrwe-inĩ yongereire andũ 5,000. Mbere ya rũgongo ikerutanĩria na kuongerera andũ 19,000, Mathiũ ĩkongerera andũ 4,000, Ndaragwa 6,000, Othaya 3,000, Kangema 3,000 na Tetu 2,000. Icigo imwe cia ũmbunge iria ciakinyĩtie mũigana ũrĩa wendekanaga mwaka-inĩ wa 2012 itikoretwo igĩkũra ta icigo ingĩ cia bũrũri. Ũthũrimi ũngĩtabanio ũmũthĩ, icigo ici cia gũteanĩrio kuona itirakinyia ithabu rĩa ihinda rĩrĩ. Hamwe na icigo ici nĩ Gatũndũ ya rũgongo ĩrĩa ĩtigĩtie andũ 5,000 ikinyanĩrie ithabu rĩa 114,000, Kĩnangobu ĩrĩa ĩrĩ na aikari 111,000 na Kĩbĩbĩri ĩrĩa ĩrĩ na aikari 95,000. Igoti itũgĩru nĩrĩo rĩkũhe IEBC mwerekera wa kana mĩhaka nĩ ĩgũthũrimwo thutha wa mahinda gũthira, na kana icigo mbunge iria itakinyanĩirie mũigana nĩ igũthiĩ na mbere na kũgitĩrwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ũkũmamũkĩra gũkũ kwa Inooro TV ona cia thaa 5 na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Harĩa hothe ũrĩ na njĩra ĩrĩa ũratwamũkĩra nayo, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Mũita wĩ kũrĩa UK, geithĩka na ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Jerry wa Northampton. Ũngĩthiĩ kũrĩa USA nakuo wona Wangũi wa Iowa, Wangũi wa Iowa, geithĩke Charles wa Ng'ondu wĩ USA kũrĩa Atlanta. Mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ndekere wĩ kũrĩa Dallas, Texas, na Jeremy Damaris na ndona ndũmĩrĩri yaku, na Rachel Njenga wĩ Baghdad kũrĩa Iraq. Njoka wa Gĩthũngũri Dairies wĩ mũrata, geithĩka mũno. Na ngenaga mũno nĩ gũkorwo wĩ ũkoragwo wĩ shabiki witũ, ndũkamake. Bishop Mwai wĩ harĩa Jesus wĩ na geithĩka, na Jerome Kombozi wĩ harĩa Nice Digital. Mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Haha nĩ YouTube page ya Inooro TV. Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro ndakuona, Sarah Gathoni, Halima Hussein, mũndũ ũgwĩtwo Liz Sam, mũndũ ũgwĩtwo David Thairo, mũndũ ũgwĩtwo na Thairo ũrĩa o Kenya. Haya, Liz Sam geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo DCI. Haya, we wĩtaga DCI. Haya. Okay, nĩ ũrĩa wĩtĩte rĩtwa rĩaku rĩrĩa wĩtĩte narĩo harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV. Mũndũ ũgwĩtwo Richard Mwangi ũraiga good morning, wĩ kũndũ gwĩtwo Kariokor Market. Mzee wa mayai geithĩka mũno, ũraiga IEBC nĩ heo rũtha ĩrute wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo ha uru amwe nĩ gũkĩandĩka nyingĩ ruo ndũgĩcokera ya mũndũ. Mace Nyanjui geithĩka mũno, ũraiga ũgeithĩrio Kamau na Tina Mwene Nyahururu nĩ waciko kuma kũndũ gwĩtagwo Limuru. Mũndũ ũgwĩtwo ũngĩ ndona haha aranjĩra rĩtwa rĩake, nona wandĩke ĩmwe ũratũma kahinda kanene kore, wandĩke ĩmwe nĩ njiganu. Caroline 196 Karo geithĩka, ũraiga Ngai aririkane bũrũri witũ. Mũndũ ũgwĩtwo Yoriori wa Kĩmende geithĩka mũno, ndakuona nĩ ũkaga gũkũ kwa YouTube channel itũ. Na ya mũico haha nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Perry wa Gakai kuma gũkũ Kenyatta Road Super Highway Estate, no raiga mwĩ thayũ Njoroge na Kamau. Kamau itanoka kũrĩ we rĩ, mũndũ ũgwĩtwo senator wa kũrĩa Laikipia nĩ ndĩmũĩ mũno, nĩ mũrata wakwa, etagwo John Kenyua, nĩ atigĩtwo nĩ baba wao ũgwĩtwo William Nderitu Ngatia, na William Nderitu Ngatia baba wa senator John Kenyua wa Laikipia agathikwo kũrĩa kũrĩtwo kĩa Mariga Mũtara kũndũ gwĩtagwo Laikipia, na nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Pole sana family ĩyo ya mũthuri ũcio gwĩtwo Senator John Kenyua na andũ angĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao itagĩte gũthoma othe tondũ nĩ aingĩ mũno mũno. Poleni sana mũndũ othe ũracakaya, na ũigue ũmĩrĩirio ihinda rĩrĩ mwĩna kĩgirĩko, na kĩgirĩko gĩtitũraga nĩ gĩcokaga gĩgathira. Yes. Yes. Mheshimiwa Senator Kenyua. Ũngĩ angĩ arĩa ingĩenda kũhe pole rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch. Oh, ĩĩ, Mũigai. Ĩĩ, wa kũrĩa Gĩthumu Kandara. Yes. Steve Touch nĩ atigĩtwo nĩ father in law ũgwĩtwo Harrison Mwaniki wa Gĩthigia, ũrĩa ũkahurũkio Jumamothi Iriainĩ Village kũrĩa Gĩthumu. Steve Touch nĩ shabiki witũ mũno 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 mũno, na nĩ arandũmĩire message. Nĩguo, koguo tũmere pole sana mahinda-inĩ maya maritũ ũguo. Na ũngĩ nake nĩ Ngũgĩ wa Kĩai, ũrĩ na macakaya ma Philomen wa Njĩra wa Ngũgĩ. Nĩ matigĩtwo nĩ Philomen wa Njĩra wa Ngũgĩ, nĩ kũrĩa mĩtĩ kenda Ruiru Kamakis. Poleni sana kuma kũrĩ Kamau wa Garissa. Kamau wa Garissa githĩ ndwakĩmuona? Ndamuona Kamau wa Garissa. Nĩ ekũnjĩra he pole sana family ya Ngũgĩ wa Kĩai nĩ gũtigwo nĩ Philomen wa Njĩra wa Ngũgĩ. Inyuothe mũtigĩtwo nĩ endwa anyu, poleni sana, na mũtikorie Ngai kĩũria, mũreke ũguo kũhanĩte. Kũhane o ũguo. Ngĩcoka mwena ũyũ ũngĩ tondũ nĩ wakĩhe rũtha wa Gĩthĩnji, amũkĩre ngeithi kuma kũrĩ 50 plus, na 50 plus arakiuga arĩ kũrĩa rũgongo rwa Kiambu, na gakari gake keho kega mũno ka Morris, he gakari kega mũno ka Morris ndũra tũkari tũrĩa twa tene, gakorwo kandĩkĩtwo Lin Sacco ka mũndũ ũgwĩtwo 50 plus, ũmũthĩ egũtinda kũrĩa mwena wa Kiambu. Ũguo ũngĩkorwo wĩ Kiambu ũkĩmuone rĩ, ndũmũkĩmũgũrĩre gĩkombe gĩa cai, no kĩrĩhe mbiru ĩyo. Ngeithi icio ngĩcoka rũcinĩ ciauma kũrĩ Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma. Thengio mũno nĩ wandirikania atĩ ũmũthĩ nĩguo ndindaga gũkũ. Ĩĩ nĩ ma, ũmũthĩ nĩ wa kerĩ, ũmũthĩ ndĩrĩkania na inyuĩ thaa 4 cia ũtukũ. Thengio Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma, ngonanagia Senator Mwangi wa Gĩthĩnji nĩ atũgeithia rũcinĩ kuma kũrĩa Gaturi, na arakiuga handũ-inĩ handũ a Mũrang'a, handũ-inĩ handũ a Mũrang'a, mũgeithĩke ngeithi kuma itũra rĩa Gaturi kwa Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji. Njoroge ndaigua wagĩthia andũ aingĩ mũno kuma kũrĩa diaspora, kuma kũrĩa US, matongoretio nĩ Jeremy Damaris, na ngeithi icio nĩ njega mũno cia andũ acio aitũ me kũrĩa Amerika, nĩ twaciamũkĩra. Na mheshimiwa Wainaina wa Jango rĩ, githĩ ndũkĩoa akĩrĩ kũrĩa US? O US, eh? Ĩĩ. Aha. Na andũ a US mũkĩamũkĩre mheshimiwa Jango mũno, arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũgĩteithia, haha kana harĩa, gũteithia andũ me US, gũteithia andũ me Kenya, mũndũ ũgwĩtwo wa Gĩthĩnji. Nĩguo. We nĩwe Wainaina wa Jango, nĩ mũtongoria na nĩ mũigithia, nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ. Nĩ arĩ iganda ciake cia makandamia Nĩguo. marĩa magĩkorwo mandĩkĩte andũ aingĩ mũno mũno. Mũno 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 mũno, nĩndĩretĩkĩra ũguo. Arĩmi magakorwo makĩona kĩndũ kũu, a brothers citũ, a sisters aitũ arĩa makĩandĩkĩtwo kũu. No wĩra ũcio nĩ wahutirio mũno hĩndĩ ya rĩrĩ ya COVID. COVID, I remember. Biacara icio igĩtuĩka nĩ igũthiĩ thĩ mũno, nĩ igũthũkana, na igũcoka gũkĩgĩa mathĩna maingĩ mũno, eh. Rĩu ũguo ndĩraigua Jango athiĩte gũcaria rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ partners. One Ĩna andũ funding. mangĩnyitanĩra nake na andũ acio magunĩke, na andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra kũrĩa iganda-inĩ onao meke atĩa? Magunĩke. Magunĩke. Ithuothe tũkorwo nĩ tũragunĩka. Ũguo nĩ wega kũnyitĩrĩra mũndũ ta ũcio wĩna kĩoneki, tondũ nĩ arandĩka andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Mũrĩmi e hau, andũ arĩa marutaga wĩra kũu, macini-inĩ icio makĩrĩ handũ harĩkũ. Koguo kũnyitĩra mũndũ ta ũcio githĩ ti wega mũno? Nĩ wega biũ. Na nĩ waigua wĩra wathũkirio hĩndĩ ya COVID. Ndiũĩ gũtikĩagaga mehemehe. Ya, rĩu maũndũ mathũkire tene, maũndũ ma 2022 mana kũthutha rĩ, mararehwo make ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Haya. Nĩweka mũno. Kũhũra kĩoneki kĩa mũndũ. Nĩwekega nĩ kũgweta ũhoro ũcio. Hena ũndũ ũngĩ ngwenda tũ clarify. Nĩwaririkana nĩ twĩrĩga kwaria ũhoro wa Kahawesi, ũhoro wa Kamuthi. Ũhoro wa Kamuthi ũhana atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio nĩ woirwo nĩ thirikari ya county, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ ũgũkorwo agĩtharĩrio nyũmba yake, ona nĩ gũgũ processwo, no taitũ ikuma na rĩtwa rĩa kĩ rĩa county. Koguo gũtirĩ ũrĩa twamakaga atĩ andũ meũka mehereirio nyũmba ciao kana kĩ. Gũtirĩ kweherio, Rĩu thirikari ya gũtirĩ mũndũ county nĩ ĩtheretie ũngĩeherio, ĩkaiga atĩrĩrĩ, nĩguo. mũndũ wothe wĩna mũgũnda kũu wagũrĩte plot yake kana warĩ na kĩnarĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrora. Koguo rĩu ũhoro ũcio wa Jango, ũhoro ũcio wa Kamuthi, wothe rĩu nĩ mũhoro mũtherie. Na mũndũ ena kĩoneki tũkamũnyitĩrĩra. Kana tiguo? Ũracira wega mũno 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 mũno. Jango rĩrĩa athondeka wĩra rĩ, nĩ ithuĩ athondekera, nĩ ithuĩ tũrĩonaga kĩndũ hau, nĩ mũndũ wothe wĩ hau ũgũkorwo akĩona kĩndũ, kana tiguo? Na na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrandĩka makĩria ya andũ 1000 nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrorwo nĩ thirikari na njĩra nene. Na hĩndĩ ĩrĩa, okay, na Wainaina wa Jango wĩ kũu US, andũ arĩa ũgũkĩona nao ũgĩcaria andũ ega mũgĩka mũ revive One. Economy ya Thĩka. Mũnyitanĩre na mũmũnyitĩrĩre, na ũhoro wothe ũigĩrĩrwo metha-inĩ. Nĩ Ama ũracira namna wega. gani? Githĩ tiguo? Hau nĩ wacira wega. Na Gĩkũyũ tũikie maitho kabere, tũtige kũrĩana ithuĩ enyewe, na tũtige kũingĩria ũteti ũtarĩ na magũrũ, harĩa tũronera kĩndũ, harĩa ithuothe tũrateithĩkĩra. Ũhoro ũcio nĩ mwega wa Gĩthĩnji. Ĩĩ, nĩ mũno. Ndũkĩreke rĩu tũgĩthiĩ magathĩti-inĩ. Wagĩcira wega. James Gĩmacaria wa Gĩcane, ndũkegeithĩke mũno wa kũrĩa Top Channel. Nĩnjũĩ twĩna inyuĩ mũthenya wa Friday, ũmemerekie nĩ mũrĩhĩre. Salimikeni sana. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medali ya pesa. Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Turanyita pointi yakwa. Ithuĩ tũrenda andũ ethĩ. Ti atĩ no aruti a wĩra tũrenda. Mũndũ ũrenda kwambia kwĩyaka, wĩna muoroto ũngĩtiga mbeca. Mami, nĩngũkũrugĩra kahũa kairũ. Koguo nyũmba ĩno makũgarũrĩte ũkahuana Anupama. Rĩu haha rĩ, na githĩ tiho reception? Ĩĩ. Ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ haha nĩ hanini biũ, nĩgetha studio nayo ĩkorwo ĩ nene. Nĩguo tũngĩkenda handũ hararie tũtigakorwo na thĩna. Wĩ mũgĩ mũno tata. Hatirĩ ũndũ ũngĩ Kamaru nĩ kũingĩra ngathĩti-inĩ. Nĩguo. Na ngathĩti iratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ya William Ruto nĩ ĩkorete na mĩhĩnga, na mĩhĩnga ĩno nĩ ĩtũmĩte ĩcenjie muonere wao na mwĩkĩre wao wa maũndũ. Ũmwe arĩ kwamba gũcenjia no noguo ĩrarehete nyamũ ĩtagwo university model. University model ĩrĩa ya kũrehe nyamũ iria tuigaga band 1 nginya band 5 ya gũthima ũhoti wa mũrutwo gũthoma university. Rĩu ĩracokereire HELB tondu mutaratara ucio wa university model ni urugamitio ni igoti na arutwo ni muthenya wa ira kana wa iyo ni meriga kumurũrũka ona ni ira na maranegena muno ni tondu wa marihi macio gucererwo ma githomo kia university. Mutaratara ucio ungi urehete wari mwari ni uyu wa thibitari ugakorwo ni urekururia muno ni urathie kahora muno. Riu nginya thirikari ikona twambe tucoke NHIF hanini kana kuhuthira manyu ti maratathi tondu mundu na ariha na njira ĩrĩa ya mutambo ni iraikara muno, yani igakorwo ina kahora ina thia muru na murimu ni ndwatagirira kiria mutambo. Thina ucio ungi ukite kuria kwa eCitizen. eCitizen ni thirikari yarehire mutaratara ikiuga atiriri mabataro mothe ma thirikari ukenda bata wothe wa thirikari ri uririhaga maundu mothe kugerera mutambo witagwo eCitizen wa thirikari platform imwe, yani angorwo ni license angorwo ni kugurihaga ciothe igerera-inĩ imwe kumbe na gukirehwo ndikana ni pay bill kana ni tiro yarehirwo pay bill ikirehwo imwe kuria ithuothe wa githinji twagirwo kurihagira motungata ma thirikari ndikana ni kuhangi hang'agi kana ni kĩ rĩu ĩratuĩka atĩa ĩna kĩndũ kĩretwo rĩrĩ ĩna delays to verify payments wakorwo ta ni urihite no ni ta tuga wathie kurihira kindu ta kibande kana kindu kingi gikara muno kigikeka kigikari marihi mangikonekana kuria ruona ndugukiinuka tondu umenye kacio wi haha ri uramwira ni urihite no ndironania kuriha kana ndira verify ni urihire. Na ndirĩ ndamenya nũ ũkoragwo na pin ĩyo. Aya, tũthiĩ page. By the way, no menya nĩ mbia ciothe cia bũrũri. Ĩĩ. Hau tũraria ũhoro wa nginya hakuhĩ ma billions. Eh, mbeca iria citonyaga e-Citizen o mũthenya nĩ nyingĩ. Ndirĩ na ũru no kũria ndoria nũ ũkoragwo na pin ĩyo. Ũngĩthiĩ rĩu harĩa page 4 nĩ ũkora mũthuri ũretwo Joseph Kĩng'ori Ndegwa. Ũyũ akoragwo kwa HELB, eh? Ĩĩ, nĩwe manager wa ũkombithania wa mbeca kwa HELB. Nĩ aratarĩria akoiga atĩrĩrĩ, maronire marekererie thendi icio nĩgetha meherie gĩthagathago kĩrĩa kĩrarĩkĩtie kwĩyumĩria gĩthomo-inĩ kĩa university. O rĩrĩ thirikari yetereire itua rĩa igoti, tondũ cira nĩ wagĩcokirio riko wa cira ũyũ igoti rĩarũgamirie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university. Koguo itua ũrĩa rĩgatuo nĩ igoti rĩ, ngwĩhoka thirikari nĩ ĩgakorwo ĩgĩtĩĩa. Ndegwa no arathiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ arutwo a mwaka wa gatatũ na mwaka wa kana nĩ mamũkĩrire mbeca ciao mweri-inĩ wa December na mweri-inĩ wa January. Na ũhoro nĩ ũrarorwo wa rĩrĩ, mũrutwo angĩkorwo ndarahota kuona mbeca tondũ kũrĩ marauga matirĩ maraciona rĩ, ũthiĩ thukuru ĩrĩa ũthomagĩra, ũthiĩ university ĩrĩa ũthomagĩra, ũrore kuma poto-inĩ ĩyo. Angĩkorwo wĩ wa university na nĩ ũrauga ndũrĩ ũramũkĩra mbeca ciaku, ũthiĩ poto-inĩ ya university ĩrĩa ũthomagĩra. He mũirĩtu ũretwo Sarah Wall wa University ya Kenyatta weraigaga mbeca ciake itirareflectete account gũgĩkinya Monday hwaĩ-inĩ, ona erĩtwo nĩ HELB atĩ mbia ciake cia allocation ngiri 22 nĩ ikinyĩte, tondũ arerwo araiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrareceive message that ngiri 22 nĩ cikĩtio account-inĩ yakwa, but money has not reflected. This time the money is less by 500. I received 22,500 in September. Nĩ he 500 meherio. Tũthiĩ karatathi namba 12 ũngĩtĩkĩra. Nĩho thiĩte ihenya ihenya. Namba 12 nĩ mwaria wa ndeto cia borithi wĩtagwo Michael Mushiri. Michael Mushiri arĩ mũnene wa thigari Kiambu, arĩ county commander. Michael Mushiri Nyaga, Kiambu County Police Boss former, akoretwo e mũthigari mĩaka 34. Na kaĩ ndũngĩtua ĩ, ũkĩmuona haha mbica-inĩ ahana o mwanake ĩ. Ĩĩ, ndahana gũkũra. Ndahana gũitĩka. Arutĩte wĩra wa thigari mĩaka 34. Ndũngĩmũringithania na cibũ tũronire. He cibũ tũronire ira ĩ. Cibũ ũcio nĩ aitĩka. Rĩu nĩwona Mũciri ũrĩa ahana? Arutĩte wĩra wa thigari mĩaka 34. Ahana o mwanake. Assuming aingĩrire gwa borithi na mĩaka ta kĩ? 18. Hĩndĩ ĩyo? Tuge 20. 34 years kwarĩ rĩ? 34, mũndũ wĩna mĩaka 34 thaa ici aciarĩtwo rĩ? 1990. Haiya, nĩ makũrire? Marorete 35, Ai. actually me 35 andũ a 90. 1990? Ĩĩ, ithuĩ tũrakũra. Haiya, andũ a 1990 mena mĩaka 34? Ĩni. O rĩu maciarwo? Ĩni, aingĩrire, nona aingĩrire 91. Ĩĩ. Nĩ mĩaka 34. Aya, koguo amaci nĩ a 2000. Ĩĩ, ĩĩ, Kanjoroge tũkũingatwo. Nĩ mĩaka. Maci ena 23. 23 years old. 23 years. Na nĩ director Inoro TV. Imagine. Gen Z. Hi. Haya, rĩu Mũciri rĩ, nĩwe ũyũ. Ngai nĩ amũrathimĩte ũkĩmũrora. Arauga ndanaheo wĩra wa mwaria wa borithi gũka kũhithania maũndũ gwa borithi. Acha, ũcio ti wĩra ũrĩa ũka kũruta. Arauga we wĩ mũthigari, good morning. Angĩkorwo nĩ waragara, nĩ unaga watho, ũkagarara watho, ũrĩkuithagio mũrigo wĩ we as an individual. Ũhoro wĩgiĩ andũ kũnyitwo mĩgwate on the issue of abductions that have tainted the image of the police, Mr. Mushiri said, taũrĩra maitũ. Harĩa hakinya andũ kũnyitwo mĩgwate marĩa mamakĩtie bũrũri. If any police officer engages in crime, angĩkorwo abitha ũmwe wa borithi kana o wothe nĩ ekũnyitĩkana na njĩra ya gwĩka maũndũ ma wĩkinaĩ, he or she will be dealt with individually. Ndegũkuithia borithi mũrigo, nĩwe ũgũkua mũrigo wake eika. You will have to answer for your actions. Nĩwe ũgũcokia ciũria icio wĩ wika, mĩtugo yaku nĩwe ũgũcokia. Hĩndĩ ĩno ya Gen Z rĩ, maandamano ma Gen Z, Mũciri nĩwe warĩ mũnene wa thigari Kiambu. Makĩmonita maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere me Kiambu borithi rĩ, nĩ makĩrirwo kũrĩa Kikuyu rĩ, nyanake nĩ cianyitana gũthiĩ kũhũra mũciĩ wa mũteti ũmwe. Ona nĩ handĩke nĩ kwa rĩrĩ, nĩ kwa majority leader Kimani wa Ichung'wa. Nyanake nĩ ciendaga gũthiĩ gũcina gwake. Rĩu nĩ merirwo atĩrĩrĩ, me Kiambu borithi, mũthiĩ mũgerie ũrĩa mũngĩ contain ũhoro ũcio, no gũtikagĩe mũndũ ũkũrathwo. Twĩ hamwe? Do not shoot anyone. Yes, mũtikarathe mũndũ, no mũmenye ũrĩa mũkũgitĩra Indo itigathũkangio. Na andũ acio makontainwo andũ atĩ matigo gũtirĩ mũndũ ũkũgurara. Nona nona ũrĩa ngwĩraga, borithi no mahote kũgitĩra property na magitĩre mĩoyo. Ũguo nĩguo thigari cia Kiambu mekire matongoretio nĩ Muchiri hĩndĩ ya maandamano. Magitĩrire andũ na makĩgitĩra muoyo. Muchiri rĩ, is a family man who loves to play chess. Oh, nĩendete gũthaka chess. Nĩ chess nĩyanemire. Ndagĩrĩirwo gũthomithio nĩ kanda Charles Maina Mũrage twamĩtaga Jacaranda. Ndagĩrĩirwo kũnduta, yandutire draft. No twĩ high school. No nĩ ndiahotire kũmenya chess. Muchiri is a fan of Liverpool Football Club. Aha. Are you a fan of Liverpool? No. Oh. Actually, Liverpool is my enemy. Ingĩtua kuga gĩkĩrabu. Rĩu Muchiri me hamwe na Benjamin Wangari. Wangari nĩ wa Liverpool. Rĩu nĩ waigua nĩ ngũbatara namba cia Michael Muchiri, mũndũ wĩna cio andũmĩre. Ũyũ nĩ aria maũndũ mekũngania. Tũkamwĩta gũkũ tũkamwĩra atũhe ũhoro wa borithi. Na nĩ arĩcokagia ciũria, nĩ mũndũ ũroneka ena ngoro njega. Rĩu nĩ araheirwo kĩndũ kĩretwo communication docket. Nĩwe ũrĩroraga, nĩwe rĩu nĩwe ũrĩkoragwo akĩaria maũndũ ma borithi. Nĩwe ũrĩtũheaga ndeto cia borithi. Na arauga ndanathi kũu kũhithĩrĩra. Ndanathi kũhaka thigari kana rũhonge rwa thigari maguta. Aca, na wahĩtia wĩ mũborithi, Mũciria nawe hapa kwa hapa. Rĩu nĩwe ũrĩũkaga agatwĩra ũrĩa nĩ tũrĩmũragia. By then, ona nĩ tũkũmũrehe haha. Ti namba rĩu ndĩragĩetha yake. Rĩu nĩwe ũrĩkoragwo spokesperson kana mwaria wa borithi. Rĩu andũ ta aya nĩo mũndũ aigaga hakuhĩ Njoroge. No nyita. Mwena ũyũ tũtirĩ na kanja. Rĩu mwena ũyũ nake tũ Na warĩ ũndũ arĩ kwĩ mũthuri ũcio wĩtagwo kĩ? Protocol, protocol. Nĩ ndigũgũtigithĩria ĩyo. He andũ erĩ ũtarĩ wandwara kũrĩ o. Ehe, tiga kũmagweta rĩtwa. Kahora maũndũ ma, No nĩ angenia nĩ kuga atĩrĩrĩ, I am not here to cover up for the police. I want to bring the public and the police together. Kabisa. To the page 18. Atĩrĩrĩ, ta mbeũ njĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ Babu Owino eka? Ndinathoma ndeto icio cia mũndũ ũcio. Nĩ ndega. Coka hanini tu na ndũkaigue ũru. Mathaa rĩmwe nĩ magiragia ngona aya. Nĩ andĩkĩte Babu Owino nĩ mũmbunge wa Embakasi East, Nĩ arĩ, nĩ, cira ũrĩa Arerirwo arĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, wathirire. arerirwo, he was told that he was persona non grata. Persona non grata nĩ kuga ndũrendwo hau ũrĩ. Ndũrendekana, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ mũno. Babu Nĩ Owino kũu arerirwo e nĩ mũgirie persona. kũingĩra bũrũri wa Tanzania. Rĩu, Gũkũ kwa jirani. Rĩu tũtikie- Rĩu arakinyire airport, aragirio kũingĩra na aranyitwo hanini. Aragĩrĩte kĩkuo. Haiya. Arathiĩte kwene gwĩka atĩa? Mũndũ ũyũ cira wake nĩ wathirire wa DJ ũrĩa. Aca. Tũtigĩthiĩ ndeto ingĩ njega. Haya, hau, o hau, hau, he, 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 he ndagĩtarĩ Kĩnanĩri. Tũgũkĩmũkora The Standard. Very good. Rĩu nĩkĩo ũrona angĩkorwo tũthiĩ page ikũmi na inyanya. Hatikĩrĩ thĩna. Page 15. Nĩ mũririkanaga mũndũ etagwo Jackson Kiboro. Jackson Kiboro rĩ, arĩ gĩtonga thũng'ũng'ũ, nĩ mũndũ mũtongu mũno, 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 na warĩ na atumia aingĩ. Atigire ũtonga wa ciringi bilioni ikũmi na ithathatũ marĩ atumia ake acio wauga aingĩ. Arĩ atumia aigana? Atumia we kĩrũndo. Karũndo. Na Na ciana tondũ ciana itigĩtaragwo ta mbũri. Nĩ ici nĩ nyandĩke. Atigire atumia atatũ na ciana mĩrongo ĩrĩ na kenda. Atumia atatũ na ciana 29. Kũringana na ũtonga wake anga handũ nĩ aretĩkĩrio. Na onacio nĩ anini. Arĩ na ũtonga wa 16 billion. Mũtumia wake ũrĩa mũnini rĩ, ũretwo Unita rĩ. Twĩ hamwe? Unita. Agĩtiga Unita Kiboro. Agĩtiga amũnengera mũgũnda wa ĩka magana matatũ, wĩtagwo Mafuta Farm, wĩ harĩa Moiben. Kũu nĩ Uasin Gishu. Uasin Gishu County. Andũ a kũu nĩ mekũmenya camba ĩyo. Nĩ waigua atiga mũtumia wake ũrĩa mũnini? Tondũ kũrĩa mũciĩ nĩ aingatĩtwo. Nĩ arĩ mũingate matrimonial home. Akĩra mũtumia ũcio mũnini, ndagũtigĩra gĩthaka gĩkĩ kĩa ĩka magana matatũ, ũrĩmage ũrere ciana ici ndagũtigĩra. Kiboro akuire na mĩaka 88. Nĩ ũndũ wa COVID. Mwaka wa 2022. Nĩ hĩndĩ ĩno ya COVID. Korwo hangĩrĩ na naite kĩndũ. Rĩu ciana Nĩ hangĩrĩ na naite. Rĩu ciana cia atumia aya angĩ rĩ, irathire iraingata nyina mũnini. Gũkũ rĩu atigĩirwo? Gũkũ Mafuta? Gũkũ Mafuta Farm. Ĩka magana matatũ. Marathiĩ kuo maramũingata, maramwĩra gũkũ ndũgũikara nĩ gwa baba. Ndeyũria atĩrĩrĩ, ciana no cingate nyina mũnini? Makĩmũria ndũ. Ciana ona no ciĩre baba ndũkũhikania. Baba itua rĩrĩa ngenda gũtua nĩ arĩtue na arĩtue na thayũ. Rĩu mũtumia ũyũ mũnini wa Kiboro nĩ mũingate ndarĩ na ũikaro, arahoya toro. Na arĩngatirwo nĩ ciana cia mũthuriwe atĩ we nĩ ũgũthiĩ ndũgũikara gwa baba. Nena ciana cia maciarire na mũndũ ũcio. Na kũratuĩka mwana mũriũ ũrĩa mũkũrũ wa Kibet nĩwe woete mũgũnda ũyũ rĩu. Wa Kiboro. Haya, mbere ĩyo rĩ, ambire akĩingatwo toguo gũtwĩrĩte mũgũnda wĩtagwo Kebenes wa ĩka 1300 na ingatirwo thikũ 4 thutha wa gũthika mũthuriwe. Mũndũ arĩ mũtongu. Taigue ciana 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 iria ciarĩtwo nĩ mũtumia ũyũ na igaciarwo nĩ mũtumia ũyũ na igaciarwo nĩ mũtumia ũyũ nĩ cia ithe ũmwe, githĩ tiguo? Ciothe gũtirĩ mwana ũngiuga atĩ ena right nene gũkĩra ya ũrĩa ũngĩ. Gũkĩra Ciothe ya nĩ ũrĩa ciana cia mũthuri ũcio. Ciothe nĩ ciana Na cia kamwĩtĩo kibao. gaka na entitlement ĩyo tũkoretwo nayo, baba angĩhikia atumia erĩ korwo no ahikie na ndakĩhikĩtie rĩ, ithuothe tũrĩ a mũthuri ũcio. Na gũtirĩ andũ mangiuga atĩ mena right gũkĩra arĩa angĩ. Rĩu tamenya ciana cia atumia acio angĩ rĩ, ciramũkorire iramũra nĩ ikũmũgera ngero athame kuma Moiben Farm. Rĩu nĩ aroria thirikari ĩmũhe ũgitĩri agitĩrwo. Na nĩ waigua mũthee atigire amũbanga wega akĩmwĩra we ũikarage kũrĩa na inyuĩ mũikarage kũu na inyuĩ mũikarage kũu. Mũthee nĩ amenyaga ũrĩa areka. Yeah. Agĩtiga mabanga wega. Rĩu nĩ haranio ciĩ mũciĩ ũcio. Na ndiũĩ nĩkĩ mĩciĩ ĩno ya andũ aya me mbeca ĩngĩcoka ĩgĩe atumia erĩ atatũ rĩ, he thoni icokaga gũka mũndũ ehera. Ĩ tondũ rĩu ici nĩ thoni ingĩ itarĩ njega. Njũru mũno, njũru mũno. Arabu rĩ, na ithuĩ athuri rĩ, he maũndũ mangĩ tũbatiĩ No nĩguo gũkĩrora. mũthuri nĩ ebangĩte wega akatiga akwĩra atĩrĩrĩ we ũgaikara haha. No nĩ waigua rĩu na ũngĩcoka ũrore rĩ, mũtumia ũyũ warehetwo rĩ, nĩ ta wa rika rĩa ciana ici. Njoroge. Tau nĩ ta ũhikie Macĩ. mũirĩtu, macĩ nĩ gaigai ĩ. Mũndũ wa rika rĩa cikũ. One, mũndũ wa rika rĩa mwana waku. Kana ona mũnini gũkĩra mwana waku. Hau, hau ti hega. Nona nĩ megwĩtana meruro ũtarĩ ho. Hau hatirĩ hega, tigũka wega. Nĩ mekwaganĩra nginya itĩo yenyewe kwa yenyewe. Nĩ mekwĩrana ciugo itarĩ njega ũtarĩ ho. Koguo haha ona ithuĩ athuri twagĩa kanyamũ Njoroge tondũ nĩ ndona ũkĩrathimwo rĩ. Ĩ gũtonga nĩ tũgũtonga. Ĩ gũtonga twĩtheme Na maũndũ. ũratwĩrorera onake nĩ egũtonga. Nĩ egũtonga Tũtiratonga rĩ. tũmũtige thutha, tũratonga ithuothe. No ũrutagwo mwĩruti, tũgĩtonga onake akuhĩrĩrie. Ĩ, Nĩgetha ndagakĩtũ- ndagagĩtũraihĩrĩrie na nĩ arenda gũkĩgĩa indo ici. Haha he kaũndũ we ona ithuĩ tũrĩ ta athuri tũkwenda tũgeciria. Nĩguo. Rĩu ona tũgĩciragia ta athuri rĩ, ta thiĩ page 14 na ũhoro ũrarĩ mohoro-inĩ ira. Ũhoro ũyũ nĩ twawaria mũthenya wa ira Ũrarĩ ho, kũrĩa nĩ kanitha warehwo wa ngathĩti-inĩ. Kanitha wa SDA. Ĩ, kanitha wa SDA wĩtagwo Seventh Day, nĩguo? Ĩ, nĩ Seventh Seventh Day Day. Adventist Church. Mathomaga Juma, na he mũndũ njũĩ wa kanitha ũyũ wĩtagwo rĩrĩ, kamwana keho gatũthondekagĩra maĩ kapuramba kega mũno getagwo Jackie. Kamũrata ka mũrage wa Jimurad Security. Nĩ ka Juma, ndakahete wĩra hĩndĩ ĩmwe Juma akĩnja ndingĩũka. Nthomaga Juma. Ndakahete wĩra wa mirioni 3. Kĩnja ndingĩũka niĩ thomaga. Anyway, Geithĩka Jackson. Rĩu nĩkĩ gwekĩka gũkũ kanitha ũyũ? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, he mũthuri ũretwo Francis Opio. Francis Opio nĩ mũthuri wa kanitha wa SDA. Harĩa mbere. Nĩ arĩa matongoragia maũndũ harĩa mbere. Kanitha ũrĩa wĩtagwo, kanitha wĩtagwo Ebenezer. No Opio rĩ, Kũrĩa Homa Bay. Opio no mũnini, ena mĩaka 35, nĩ rika rĩa Aridi. Reke nyandĩke mĩaka 35. Rĩa Aridi. Ya 35 years. 35 years. Arĩ ahunjie Sunday. Haya, rĩu rĩ, kĩrĩa ekire rĩ, mũthenya ũcio kũu Holy Ground, tondũ marĩ o kanitha. Harĩa aturĩtie maru akahoe, na ahoe rĩngĩ. Rita rĩrĩ, rĩu rĩu rĩrĩ rĩa mũico handũ ha gũturia maru anyitĩte kĩrĩkanĩro rĩ, aranyitĩte ngoro yake haha ũguo, anyitĩrĩire thakame, ndĩkaime mũno. Tondũ nĩkĩ Opio gwathiĩ na Nĩ mbere? gũkua arakuaga. Tondũ nĩ gũkua nĩkĩ, nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, mũrata wake wa mĩaka mĩingĩ ũgwĩtwo Felix Ojwang. Felix Ojwang nake nĩ tũrona wa mĩaka igana? Ũcio tinerwo. Na no mũthuri wa kanitha ũtake. Nĩ amũtheca na kahiũ. Ojwang nĩ atheca Opio na kahiũ. Tondũ rĩrĩ, hena mũtumia ũretwo Quinta Auma. Quinta Auma nĩ tũrerwo nĩ wa mĩaka igana? Quinta Auma tũtirerwo nĩ wa mĩaka igana, tũrerwo atĩrĩrĩ, ahikĩtio nĩ Opio mĩaka 14. Mĩaka 14. Kwoguo rĩ, tũgĩtua ahikirio nĩ Opio na mĩaka ta kĩbaũ. Kwoguo no akorwo na wa 34. Na tuka ndiũĩ mwandĩki wa tũhe mĩaka ya Opio nĩkĩ, waga gũtũhe ya yangĩ. Rĩu rĩ, ũrĩa ũraheana ũhoro nĩ Auma. Tondũ Auma araiga atĩrĩrĩ, mũthuri wake rĩ, aikarĩte harĩa mbere. Hakuhĩ na mathabahu. While she occupied a seat on the second row. We aikarĩte gĩtĩ gĩa line ya kerĩ, Near the entrance. Agĩthecwo na kahiũ. Suddenly, ũyũ nĩ ũndũ wa hinahi. Akĩhithũkĩrwo. Ojwang who was sitting right behind me. Ojwang ũrĩa waikarĩte hakuhĩ na mwena wa thutha wake rĩ. Stood and ran towards the pulpit. Akĩrũgama akĩenyera mũno arorete Akĩhiũka ta mathabahu-inĩ. mũtego. Arorete mathabahu-inĩ. Where my husband was. Harĩa mũthuri wake rĩu arĩ. The next thing I saw was Opio falling on the floor next to the pulpit as women and children screamed. Ũndũ ũcio ũngĩ ndonire nĩ Opio nĩ ũcio nĩ agwa, ngĩcoka ngĩigua mbugĩrĩrio na mbu ya ciana na atumia. Rĩu Nĩ rĩ, athecwo, athecerwo kĩ Njoroge, ndeto nĩ tũhetwo. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũratuĩka rĩu no menya nĩ gũcoka Reke ciario. tũciheane Rĩu ici nĩ gũcoka tondũ ciario. Maya nĩ maũndũ me makanitha-inĩ maya, tondũ kũratuĩka Opio had an illicit affair, had an illicit affair kũu kanitha-inĩ, na andũ arĩa mathiaga kanitha kũnyemere atumia ene, be warned. Ũroria mũtumia wene wene kĩ ndũhumbe waku wega kana ũgĩcaria ũtarĩ na mwendo, Ĩĩ. ũtarĩ na Na mũndũ nĩ tondũ makĩrĩ kuo. makĩrĩ o kuo mũndũ Ũmũhumbe mũndũ wega. ĩĩ, ũmũhumbe wega. Na marĩ kuo ejipondwe andũ arĩa mathiaga kanitha no ritho, no ritho ũguo, ritho atu kũrora, kũrora mũtumia nĩ arũgama, mũtumia nĩ agĩthiĩ akĩhoya, matihingaga maitho. Atĩ we mama ma ũthire kanitha mũthuri handũ ha ũthiĩ wathikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, ũthire gũcumĩkĩra atumia ene na tũirĩtu maitho mwĩhũgũro, kwerwo rĩu wang'ani ũkothome Bible, mũndũ ũcio ndangĩthikĩrĩria kiugo kĩrĩa ona kĩrathomwo. arĩcaragia ciugo iria irahota kuha one gĩtagwo kĩrĩa ciugo ciuhaga andũ. Erĩraga mũtumia wene kuma njuĩrĩ agaikũrũka, akamũrora gĩthithi, agaikũrũka akaregera haha gĩthũri-inĩ, ritho rĩkaregera, na nĩ Bible nĩ kũhunjio kũrahunjio. Mũthuri ũyũ kĩnanĩri wĩ kanitha marĩ kuo Njoroge, nĩ tũmere nĩ merwo no korwo kũraga ti kwega, tigai tamaa athuri mũhaha, humba waku wega, twara waku auti wega, mũtware saloni ya goro aramwo wega, mũgũrĩre nguo njega athakare. Maũndũ maya Gen Z metaga kũgongeana. Haiya maretwo kũgongeana. Rĩu angĩkorwo kũgongeana nĩ gwakinya kanitha-inĩ rĩ, Ĩĩ. Rĩ, irabu-inĩ nĩkuo njiguaga mũndũ athiaga, na ndiguaga nginya kwĩ rwĩmbo rwĩragwo mũhiki ũrĩa ũndigĩire nĩ twendanire. Ĩĩ, korĩa wĩkaga warakara. Ĩĩ, No niĩ nĩ kũrĩa athiaga gũtirĩ ũguo. Rĩu rĩ, ithuĩ twĩna mũcemo wa Njerikĩ itherũ tũtangĩenda na ũrĩa mũtumia wene. Mũtumia wene wagĩrĩire ũmũgeithie na ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rwa Cai wa 14 one ti ũtinde hau na mũtumia wene atĩ ũmũhe lift ũkae haha ũmũkuagĩre haha mbere ũgĩcenjia ngia, Ona we mũtumia njara. wene ũraingĩra ngari yene, yani, okay, haha mbere gwĩka atĩa we mũtumia wa mũndũ, we mũtumia wene wathiĩ nĩ mũtugo mũru mũno. Tũthiĩ page 22. Tũtinaiga mũthuri wene, twaiga mũtumia we wene, tondũ mũthuri wĩ kĩo rĩ atumia aingĩ. Tũthiĩ page 23. Yes. Njoroge, page 23, ndenda tuone mbica haha ya andũ a Rĩu mũthuri mũtumba. ũcio arakwĩrĩire kanitha-inĩ akua ũmbani, akua kĩ Akua na nĩ ũmbani. Gĩkũyũ woigire. Sam Kĩnuthia aigaga wata gũkua ũmbani ũregwo nĩ Ngai na ngoma. Na ngoma ya na kĩũmbani kĩaga gũkua kĩonaga nganga mbute marombanĩra nginya kanitha. Kanitha. Ĩĩ. No nĩguo nĩ elders. Ĩĩ, nĩ elder matua magĩtuo ma kanitha, maitho make me nyondo-inĩ. Sorry. Page 23. Nĩho ndĩ. Mbica ya rĩrĩ ya andũ aitũ a biacara gũkũ nĩ Gĩkomba kũrĩa Kanyĩrĩ matindaga na gũthanda. Tũrerwo haha nguo iria ciendagio kũrĩa Gĩkomba na nĩkuo yũriũria agĩraga. Niĩ Nĩ ndona nĩ nyoretio nĩ ndwarĩtwo Gĩkomba wega itekũhithĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Masha wa Amazing. Ũcio nĩ andonyetie rĩu Gĩkomba nginya ĩrĩa ĩngĩ ya na thutha. O mwaka nguo iria itonyaga Gĩkomba cia mũtumba nĩ tani, nĩ makĩria ma tani 100,000. We? Makĩria ma tani ngiri igana rĩrĩ rĩmwe. Njoroge, ĩyo nĩ biacara yandĩkĩte andũ aingĩ mũno na tũrerwo haha ũhoro wa mĩtumba has emerged as one of the few bright spots in the economy, supporting thousands of people. Angĩkorwo kũrĩ sector ĩrandĩka andũ wĩra na nginya rĩrĩ kũnyitanĩte tondũ andũ maiga nĩ kũnyitanu, nĩ sector ĩno ya mĩtumba. Na nĩ ndiũĩ wa mũrugi athire kwĩ ndamũrehaga gũkũ tene wa gũkũ Gĩkomba. Sector ĩno ya mĩtumba nĩ nyitĩrĩire andũ aingĩ mũno, nĩ ĩbatiĩ heo support nene mũno. Nĩguo. Tondũ ũngĩnjĩra ta rĩu nguo ici ciothe twĩthondekere rĩ, twĩna material. Wa tũtingĩhota. Tũtingĩhota. In fact, ona mũtumba ti gũthũkia ũthũkagia kĩrĩa textile industry, kĩrĩa wĩkaga nĩ kũ compliment. Ndaiguire mũndũ mwakiuga atĩ twĩkĩra nguo cia andũ akuo. Mũndũ akua nguo ĩtarakĩmũteithia. Ĩĩ. Nĩona nĩyo yakwa ya ingĩkua rĩ, tondũ no ngagĩkua rĩ, ndĩteithie mũndũ. Ĩrandeithia nakĩ kĩngĩ Kamau? Ai, hatirĩ Andũ tondũ mwĩtĩo ũrĩa tũkoragwo naguo na watheca nĩ ndũrĩ kũndũ watheca. ũngĩgũtwara. Wakua nĩ wakua. Ona indo iria wakua nacio cihũthagĩrwo no andũ angĩ. Ĩĩ, watheca nĩ watheca. Na ti atĩ mũndũ tondũ nĩ akua atĩ ngari, no ĩkahũthĩrwo nĩ arĩa matigwo. Niĩ ona mũndũ angĩkua njĩre atige aiga njĩkĩre kagoti gake nĩ ngwĩkĩra. No It nĩguo. doesn't matter. Agĩkua, ndagĩgekĩre kaburi. Eh. Nĩ tũtige rĩrĩ. Kũritũhia maũndũ na njĩra ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ. Rĩu mũndũ ũcio augire atĩ nĩ nguo na nĩwona ũrĩa ĩno nĩ ĩnyitĩrĩire economy ĩno. Yes. Kanyitĩrĩire harĩa karigi-inĩ. Na mũndũ ũngĩ no gũcihũra acihũraga na kũhũra andũ ana biacara cia aya nĩ andũ magĩrĩirwo gũcapotwo. Njoroge, nguo ici tũngĩuga atĩ twĩtumĩre gũkũ tũtirĩ na ũhoti, twĩna material ici. Twaria ma. Nĩguo kĩrĩa kũratuĩka na mtushi wega waguo kĩrĩa kũratuĩka rĩ, nĩ andũ nĩ kwandĩka wandĩkaga andũ instantly tondũ mbĩrũ yoka yatumũrwo gĩkomba rũcinĩ. Kwĩ andũ mokaga makoya cia kamera, kwĩ mokaga makoya icio ingĩ, na kwĩ mokaga kuoya bagia. Nĩguo. Na mũndũ rĩoka nĩ athiaga gĩkomba atarĩ ona teni, na hwainĩ akainũka na mbia ciake, akona na mwene. Yes. Yani nĩ kĩndũ gĩteithanagia andũ aingĩ mũno. Yeah, nĩ wĩkĩraga mũtumba? Ĩĩ, mũno. Mũno, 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 mũno. Ndũthũaga? Kĩrĩa ũkũhũra wega. Sawa. No gũthambia Nĩ andũ wega. manjiguaga makiuga atĩ mũno ethũa. Back page rĩ. Ha, kũrĩa Nĩkĩ kwa manyita rũthĩa? Nĩkĩ andũ meha manyita, menyita rũthĩa? Bara. Gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ warũma. Yeah. Back page. Ndaigua Ruto Task Force, aya nĩ a Task Force, reveals big mess at Afya House. Kũrĩa Afya House nĩ kũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoragwo. It's total civil war. Nĩ ta kũrũa, nĩ ta mbara. It's like Rwanda and Congo. Nĩ ta mbara ĩrĩa ĩ kũrĩa gatagatĩ ka Rwanda na Congo. Task Force says of working relationships. Kũrathondeketwo task force kana kamĩtĩ ya gũthuthuria nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ kũrĩa rĩrĩ kũrĩa kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yathondeketwo nĩ president ĩtongoretio nĩ mũthuri ũyũ ũrona haha, ũretwo Professor Kamarogo, ũyũ wĩnyitĩte rũthĩa. Ngwĩciria mwĩroreri mũthuri ũcio ũrona wĩnyitĩte rũthĩa nĩ maũndũ marĩa arakorire kũrĩa ministry ya gĩtho ya ũgima wa mwĩrĩ. Nake mwandĩki nĩ mũũgĩ mũno, ekĩra mbica ta mahũgũkanĩire, o ũrĩa kũhũgũkanĩirwo kwa ministry. Ĩtagwo Sadifa. Yes. Haya, rĩu rĩ, kwĩ ma PS merĩ. Gwĩ PS wa medical services na gwĩ PS wa public health. Ta nĩ tũgerie kuotha tofauti nĩ kĩ? Medical services? Medical services rĩu nĩ ũgima wa mwĩrĩ guo wenyewe. Nayo nayo Public ĩngĩ- health? Public health ti ũrĩa, ti maũndũ marĩa magĩkagwo ma kũgirĩrĩria mĩrimũ na kĩ na kĩ na gũtamba kwa mĩrimũ. PS acio erĩ gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ warũmwo, matiaranagĩria Njoroge. Mahĩtũkanaga tawe na ũ? Nĩ gũkũ ti mũndũ ũhĩtũkaga o ũguo. Gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ ũhoro waku. Ndũngĩũria mũndũ, ndũngĩra mũndũ wa gũthwo. Mbara iria cikoragwo kwa ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ Njoroge nĩ ngĩru. Nothe maratungatĩra mũingĩ. Rĩu kũrĩa gũkorwo kumbĩkanĩra cihũ, Gwethanĩrĩra mahĩtia, igenyo, gweterera mũndũ ahĩtie, nĩ ta niĩ nawe haha ũgeterera ahĩtie, ũkaguthũka kwĩ Njogu. Okay, kwĩ Lincoln. Ũkamwĩra, Kamau nĩ eherio rũcinĩ. Na tiga ũguo, na ũmenye ũrĩa mũndũ athiaga akiugaga, mũndũ, na arĩa marenda gũgũthũkĩrĩte mathiaga makaiga atĩa? Niĩ ndirĩ na thĩna na Kamau ĩ. No kaĩ, rĩu agĩkũria. One. Tondũ No nĩkĩ? kaĩ kĩ? Rĩu kau tigo mũndũ akĩyugithagia. Nĩkĩo mũrona kwĩna mathĩna maingĩ mũno ũguo kwa ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ warũmwo. Kaũndũ kahĩtũkĩra kuo ũyũ gakahithwo. Gathiĩ kuo ũyũ gakahithanio na gũkũ. Arabu Aro rĩ, icio nĩ iramenyekire. Arabu kwĩ anene aingĩ, ona ndũmenyaga mũndũ oria kĩũria kũria ũna egũcokerio nũ. Ndaigua, Ũndũ you ũcio cannot ũngĩ. tell who is answerable to who. Yeah. Ũndũ ũcio ũngĩ, training ĩrĩa ĩraheanwo kũrĩa KMTC, Kenya Medical Training College, is a joke. Nĩguo twerwo, is a joke. The quality of training at the Kenya Medical Training Colleges is a big joke. Ndakĩmaka ona kĩrĩa kĩratũma tuone thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ. Kenya's public healthcare system is being crippled by prioritizing by professionals who prioritize their private practices while drawing salaries from the taxpayer-funded hospitals. Reke njĩre maitũ atĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ wa aruti a wĩra thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Mbeca Arĩa marĩgĩtarĩ. arĩa mandĩkĩtwo nĩ mũingĩ magatiga wĩra wao thibitarĩ magathiĩ kũiga biacara ciao hakuhĩ na thibitarĩ. For example, Kiambu. Ũgakorwo atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ndagĩtarĩ Kiambu, na nĩko mũhiano tũraheana. Ũgakorwo wĩ ndagĩtarĩ Kiambu, no nĩ ũrĩ thibitarĩ yaku ya kando. Hau nja wa Kiambu nĩ chemist ciaku ciĩho. Na mũndũ oka andũ amwandĩkĩre ndawa, ũmũhe ndawa kũu thibitarĩ ya Kiambu kana thibitarĩ ya mũingĩ, ũramwĩra athiĩ agũre ndawa na hau. Ũramwĩra athiĩ ahũrwo mbica na hau. One, hau athiĩ kũhũrwo mbica rĩ, Nĩ hakwa. Nĩho ũigĩte macini. Hau athiĩ kũgũra ndawa rĩ, nĩ chemist yaku ĩho. Harĩa wamũtũma rĩ, nĩ ha mũrũ wa thoguo kana mũrũ wa Tathikĩrĩria. The practice which sees doctors and nurses splitting their time between public and private facilities has created a two-tier system of care, particularly affect poor Kenyans who rely on public hospitals. Mũndũ ũtarĩ kanyamũ gake ga gũthiĩ thibitarĩ private ũthiaga thibitarĩ ya mũingĩ rĩ, akoragwo arĩ hatĩka-inĩ nene tondũ ndagĩtarĩ ũyũ rĩ wa gĩthĩnji rĩ, akoragwo akĩanganga ta ngũkũ ĩrenda kũrekia aume kwa mũingĩ athiĩ gwake private. Mũmbunge wa Mwea ũgwĩtwo Mary Maingĩ arauga atĩrĩrĩ. Arauga atĩa madamu Maingĩ? This idea of healthcare professionals being in both public and private should be dealt with adequately. Akongerera kuga it is killing healthcare systems. Nĩ kũraga tũroraga ũgima wa mwĩrĩ. Maingi said during the committee sitting, we need clear boundaries. If you are in public practice, let it be so. If you are in private, let it be so. Good. Ũikare thibitarĩ ya mũingĩ kana ũgĩthiĩ private. Yes. Egori kĩũria rĩ twarĩkie na ngathĩti. Yes. Mary Maingi mheshimiwa nĩ mũmbunge waku? Wa Mwea. Mwea. Yes. Mwea member of parliament. Yes. PS ũmwe wa health etagwo atĩa? PS ũmwe wa health. Etagwo Muthoni. Nĩ waku? Muthoni. Muthoni nĩ wa Kĩrĩnyaga. Kando getagwo Gĩcũgũ. Nĩ ũguo kinya hau wĩyũrĩrie kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũũria. Tũracokereria na The Standard. Nĩguo nĩguo. Atiriri mundu gwitwo Kamau. Njoroge. He muthiri wa njira atiriri. Ndikumugweta ritwa. Ndukamugwete. Njoroge horo ucio wa umbani ri. Ni ndikuhe tondu hari witu urahitirie hani. Haiya. Kuraga muhunjia. Mundu wao. Arahitirie kuraga muhunjia. Akorete muhunjia. Ehiuhiirie na mutumia wake. Muhunjia. Niki kanitha. Mutumia wene. Niki. Ndu hai na reke tuge atiriri ango wenda nike twira mundu atiriri ni horo wa tungatiri ri ti mundu igagirwo mucinga akerwo thi ugatuike mutungatiri ni ritana na wathi mwena uria umenye ni kuri mawatho maritu muno mawatho ma kwikanyira gwikanyira niguo gwikanyira na gwikinya igwe kurwa ti nginya ona ungimuona urona tu o sister na tondu ni matwaragirwo ndeto nyingi atungatiri ri ndeto ĩngĩ confidential amwe ni matekaga advantage ta riu kaingĩ mutumia gwake kũngĩritũ harĩ atanamba kũra kana atanamba gũthiĩ kwĩra andũ ao kana mũndũ ũngĩ rĩ kaingĩ mambaga gũthiĩ kwĩra ũ mũtungatĩri twarie ma rĩu mũtungatĩri nake agateka advantage akamenya ũyũ nĩ hĩndĩ ngoro yake ĩhehenjeku nĩ hĩndĩ ngwĩka atĩa ndũ na atumia nao atumia na inyuĩ mũkwenda gũtiaga gũthiĩ kũrĩrĩra mũndũ no mundurume by the way umenye ona mutungatiri ucio no mundurume no mundurume no ni maguta itiriirio konge ti kwenda ma oi ti kwenda ni kuonio uru tiga kuririra thiuririre riri a professional counselor ta riu irahe mutumia urokire guku haria na nendete itamwanjarie aroka arangaira muno aranjira atiriri ena ciana na nĩ ingatwo gwake ndamũri wa ingatwo no aranjĩra ingatwo nĩ brother yake ndamũria kũingata kũ harĩa ndĩrarutagĩra wĩra ũrarutaga wĩra ũrĩkũ ho nĩ kabiacara ũraigĩte ho nyũmba-inĩ yake akũingata nĩkĩ rĩu akĩnjĩra anga nĩ thogothogo cia ciana anga ũrĩa ciana ingĩharana ũndũ ũcio nĩ ũrangiire mũno ndĩrawĩcirie mũno ndĩrarigwo kaĩ mũndũ wathire kwa atĩ mũno aingate mwarĩ wa nyina harĩa athũkũmaga number 2 rĩu mũtumia ta ũcio ingĩrarĩ mũndũ wa mĩtugo mĩũru rĩ nona nĩ ngũtake advantage tondu ethi ena thĩna ĩtiguo no ndĩrakĩmũteithirie na njĩra iria ndĩrakĩhotire rĩu mũtumia ta ũcio angĩrathire gwĩ pastor mwaganu rog nĩguo ndĩrenda gũkuga rog pastor akũmũraika ũkatũhoe no ti kũhoywo kũrahoywo maitho me kũrĩa kũgwetete he kĩndũ kĩngĩ kĩrahoywo nĩ tũkwenda ngwĩciria tũraikara tũrĩ abuthu na kũu thĩiniĩ nĩguo twĩkĩraga tiguo twarerirwo nĩguo twĩkĩraga theru nĩ ndiũ nĩkĩ gĩacenjirie tiguo Njoroge twarerirwo atĩ mũndũ aingate mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa ũingate ũthi kwanyu ũingate your sister hey andũ nĩkĩ gĩaku gĩ kũu indo ciothe nĩ cia thoguo your sister how your brother how your brother ũcio ũngĩ hau kana andũ anyu hatirĩ kĩndũ gĩaku ũramũingata we wĩtau wamũria kĩ wamũingata thikũ kaĩ watuĩka no menya reke ngwĩre gũkorwo wĩciarĩtwo wĩ mũkũrũ gũkĩra niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ gwitũ etagwo Mũroki Mũroki ndanatuĩka deputy father ndanatuĩka deputy dad he still our nĩ brother ithuothe tũiganaine ithuothe mothe nĩ maciari aitũ ndũngĩũka ũnjĩre atĩ anga atĩ nĩ ũgũtũingata kũu wĩtau atĩ ndũkũrĩma gũkũ ĩyo ng'ombe tũtige mwĩtĩo twĩ naguo ciana tũikaranie na andũ arĩa angĩ onakorwo mũndũ nĩ wanyu mũtiramwenda nĩ igai-inĩ rĩake aciarĩtwo kũu kwanyu ũrĩa mũciarĩtwo nĩ ũndũ mũtugo mũũru rĩu ta imagine rĩu mũirĩtu ta ũcio ũrahũgio kwao ũrahũgio nĩ mũthuriwe acoke athiĩ gwĩ pastor ĩtondũ nĩ kuona rĩũrĩro na your sister arĩa mena sisters angĩthiĩ aingatwo kũrĩa ahikĩte mwamũkĩrei as long as oka gwa ithe na nyina kũu mũrĩ ti kwanyu Na nĩ magayagĩrwo thikũ ici, by the way, akorwo ndũĩ. My sister, ũngĩkaingatwo na ndaigara haha, ũngĩkaingatwo ũka. Yeah, ũtinĩrio kwanyu nĩ gĩthaka. Kwanyu. Na nĩ magayagĩrwo mĩgũnda. Yes. Akorwo mũtirĩ mũramenya, your sister no oke na claim. Na watungatĩri, ũmenye atĩrĩrĩ, warũga mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kũrĩ mawatho maritũ mũno mũno mũno. Nĩkĩo ũkorwo wĩ kĩonereria kĩega kĩa ng'ondu iria ũrarera, nĩkĩo ũkorwo wĩ kĩonereria kĩega kĩa andũ arĩa ũratungatĩra. Na nĩkĩo ithuĩ amwe tũremetwo nĩ gũthiĩ mwena ũcio wa gũtuĩka atungatĩ. Atungatĩri. Ĩni ũmenye nĩwe wetwara kũu, ti mũndũ wa gũtwara. Na ũmenye njiguaga ũkĩhũrwo kĩboko kĩmwe weka mau, mũtungatĩri akahũthwo ithatũ. Tũgĩgathiĩ igũrũ. Niĩ ngĩgũthwo kĩmwe. Ituĩro rĩa mũtungatĩri na ituĩro rĩa mwananchi wa kawaida rĩu ta ithuĩ rĩtigakorwo rĩiganaine. Okay, rĩu ta mũturi wa mũirũ. Rĩu mũturi wa mũirũ akĩhũrwo iboko ithatũ, niĩ ngagũthwo kĩmwe. Ithuĩ nĩ kĩmwe. Githĩ nĩkĩo mũturi anjĩraga ũmenyi ũgĩkerũra tũthiĩ Aya, The rĩu Standard. nĩ ũhoro ningĩ ũramakirie andũ tondũ tũrarĩ na rĩrĩ ngathĩti ĩratwĩra atĩ kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri, North Eastern Kenya, na no Kenya, gũkũ nĩ Kenya. Nĩ gwitũ. Nĩ makiugaga atĩ marona ta mahinyagĩrĩrio mũno, Gũkũ makĩoneka nĩ tarĩ a Kenya. Ũyũ nĩ bũrũri witũ ũyũ. Macibũ maitũ rĩ, mararĩ o wĩra wa kawaida ũrĩa mũndũ e mĩhang'o-inĩ ya wĩra. Makĩinũka rĩ, maranyitwo mĩgwate nĩ andũ marekũĩrwo a kuma Somali. Al-Shabaab. Al-Shabaab. Na nĩ mũthenya ũrĩa marabanga rĩrĩ icera rĩa president. President nĩ egũkorwo agĩthiĩ rũgongo rũu rwa bũrũri icera rĩa mbere, na nĩ egũkorwo agĩka kĩndũ kĩretwo cabinet meeting kuo. Rĩu acio macibũ nĩ marahũthĩkaga mĩbango-inĩ ĩrĩkũ ĩyo. Njoroge wa Gĩthĩnji, president agĩthiaga mwena ũcio rĩ, nĩ tũthiĩ rĩu page 4 rĩ. Hena maũndũ maigana ũna ndakũra nĩ gũgĩkwo cabinet meeting ya mbere, gũtirĩ gwakorwo na mũcemanio ta ũcio. Na nĩ ekũhingũra wabici ya immigration. Mwĩtaga immigration atĩa na Gĩkũyũ? Ũhoro wa rĩrĩ, thama. Thama. Haya, president nĩ augire atĩrĩrĩ, na andũ matige kũrio ciũria nyingĩ makĩoya ibandĩ ya anga cũcũ wanyu umĩte kũ, anga guka wanyu, anga Rĩu thĩna wa ngomi cianyu. mĩhaka-inĩ, thĩna wa mĩhaka-inĩ ũkoraga andũ othe nĩ mahanaine. Na tarĩu korwo korwo ũraingĩra kũndũ ta America rĩ, nĩ ũkuoneka wĩ nyeuthi, na kũrĩa nĩ athũngũ. Rĩu ũthiĩ ũgakora mwena ũrĩa wothe wa North Eastern rĩ, andũ acio othe nĩ mahanaine, Nĩ wa Kenya, wa Ethiopia na wa Somali, wa Somali othe nĩ mahana. Nĩ mahanaine. Rĩu ũrĩa ndũngĩmenya, rĩu ũtangĩmũria ciũria rĩ, na maragia rũthiomi rũmwe, ĩkorwo he haritũ mũno handũ Rĩu hau. president nĩ eheririe ũhoro ũcio, na rĩu andũ acio rĩu nĩ megũgĩũka makĩheo iba. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, hena ũhoro ũyũ wa andũ gũtarwo. Kũratuĩka nĩ kwaumĩrire mahĩtia census ya Wajir, Mandera na Garissa. No ririkana tukiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa matarĩtwo 2009 na arĩa matarirwo 2019, namba icio ciatwaranire, tondũ gũtirĩ hĩndĩ namba cingĩnyiha after mĩaka 10. Rĩu Njoroge rĩ, president kwaiguĩka nĩ egũthiĩ kũu rĩ, rĩu mĩhang'o ĩrĩa ĩna kũu rĩ, he gwĩ ciama igĩrĩ na kũu. Gwĩ kĩama gĩtagwo UDA na kĩama gĩtagwo UDM. Nĩguo rĩu maguthũkĩte andũ a UDA kũhingũra mawabici nĩgetha president agĩkinya kuo rĩ, makĩmũkenia na kũhingũra wabici, na andũ a UDA kwĩhe kĩherehere nĩo maracererwo. Mahiũke ta mũtego. Nĩ mekwenda mamenye president ti wa UDA, president nĩ wa Kenya. Twĩ hamwe? Ti president wa UDA. Kwa UDA etagwo party leader, no oka gwĩ bũrũri etagwo President of the Republic of Kenya. Rĩu maroririo atĩrĩrĩ, rĩu tondũ mwacenene koguo rĩ, arĩkia gũcera rĩ, githĩ ndagacoka Nairobi? Arabu the president will visit and leave in a few days, what's next? Tondũ mwĩtĩ ũrĩa wĩ rũgongo rũu nĩ arathiĩ kuo, what's next? Ũracirega mũno. Gũkũ kwanyu Mount Kenya nakuo rĩ, he kĩama kĩrathundũrwo, nĩ mwĩrĩtwo ũhoro ũcio. A section of Mount Kenya is preparing to unveil a new political party, which they say will offer better bargaining platform. Ĩrĩa hihi mũgĩkoretwo nayo. Nĩ ũiguĩte ũhoro wa kĩama kĩroka? Ĩĩ, njiguĩte nĩ kũrathondekwo kĩama. Na kũratuĩka nĩ coalition ĩrathondekwo nĩ Kalonzo Musyoka, nĩ gũkorwo na Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua na Eugene Wamalwa. Tũthiĩ Tũthiĩ page page 2 two. na page 3. Twambĩrĩrie na page 2. Page 2 nĩ airĩtu aitũ na atumia aitũ nĩ maranegena, maraiga atĩrĩrĩ, atĩ taurũ iria mahũthagĩra cio theru, nĩcio padi ũrĩa ũrĩciĩta kana tampons ũrĩa ũrĩciĩta, iria mahũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa mena kahinda kao, atĩ nĩ standard ciao nĩ njũru na nĩ iratũma atumia marware, amwe magethũa, tũrerwo skin irritation, na angĩ magacoka makagĩa na allergic reactions iria ingĩ igacoka ikamarehera nginya mĩrimũ ĩtarahonwo. Ta rĩu mũirĩtu ũretwo K akoretwo nĩ wa mĩaka 25, akoretwo akĩhũthĩra tauro icio, agĩcoka akĩanjia kũigua mwĩthũa ũtarathira. Kumbe nĩ agĩire kĩndũ kĩretwo UTI, urinary tract infection. Athimwo kwarorwo rĩ, kũronekire nĩ nĩ kĩrĩa pad ĩrĩa ahũthagĩra. Nĩcio imũrehire mathĩna macio. Ngoria atĩrĩrĩ, ciũkagĩra kũ? Cikinyaga atĩa matuka-inĩ na nĩ kũrĩ KEBS? Kaĩ KEBS yatuĩkire kĩ? Niĩ kamwana ndatũraga njugaga atĩrĩrĩ, tondũ ĩno nĩ kĩndũ natural, you know, mũtumia gũkorwo na kahinda gake ka mweri nĩ ũndũ natural, ti mahĩtia make rĩ. Why does the government provide condoms and cannot provide sanitary towels? Iria theru na igĩgũtwarana tondũ ta rĩu Mũndũ no haha egũrĩre iria ekwenda cia kĩrathi, nĩ gũkĩrĩha kinya cia kĩrathi, no ici basic njega cia thirikari rĩ, thirikari ndĩngĩheana. Hena kaũndũ kerũ haha niĩ ndingĩhota kũgweta Njoroge. Uga thoma na gĩthũngũ tũtigũtaũra. Ona gĩthũngũ nĩndaremwo. We he ndikũhota, nĩ ndaremwo. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, Ngai he ciugo njega. Okay, reke thome na gĩthũngũ. Thoma na Ta ũreke ndĩyũmĩrĩrie. Haya. No akunda nginya tũmaĩ. Hote gũthoma. Researchers warn that nona hau handĩkĩtwo health concern. Health concern. Haya, ta rora researchers warn hau health concern ikũrũka sentence ya kerĩ, researchers warn. Aha, rĩu thoma thoma nĩ wahona kawakira. Kawakira nawe nyita rũthĩa wa gĩthĩnji. No nĩ gũkwenda andũ aya nĩ mekwenda marorwo wega. Marorwo. Marorwo. Haya, rĩu page 3 rĩ, Kamau niĩ ndamaka. Nĩkĩ? Ta imagine, reke ngũthomere first paragraph nĩgetha ũnyite kĩrĩa ndĩrauga. Imagine a world, ndũkĩ imagine? Ndĩra imagine, ha imagine a world where parents kũrĩa aciari can artificially choose the genetic makeup of babies who are intelligent, smart, good looking and devoid of any hereditary diseases. Haya, nĩ tũkinyĩte hau. Haya, twĩ hau. These desires might be possible if the scientific advancement in the genetic editing technology continued at an accelerated pace and our society resolves the ethical concerns associated with potential abuse of this technology. Ũguo nĩ tũkũgĩa ciana cia AI. Ciana atĩ mũndũ no agĩe kana ka AI. Ũkarora ũkona atĩrĩ, niĩ ndĩ mũkuhĩ, niĩ ndĩ na iniũrũ inene, niĩ ndĩ na muscle, na ndĩ mũkĩgu nĩ ngũa kĩgerio. Tũgũthiĩ tuoe mbegũ ciakwa, ĩendetwo wega, enhanced technologically, ĩkaruta mũndũ mũraihu, mũndũ mũirũ, mũndũ desirable, mũndũ mũũgĩ na mũndũ ũtangĩrwara. Mũndũ hana Kamau wa Kang'ethe. Na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ GMO. Mũndũ GMO. Ngai. Njoroge, gũkũ kĩa mũndũ GMO. Ndĩraigua arerwo atĩa? Mũndũ Arerwo atĩrĩrĩ, GMO. You will be able to have intelligent, smart, good looking and devoid of any hereditary diseases. Aya, ndarĩ Nĩ mũrimũ- kũrwaragwo cancer, nĩ kũrwaragwo kĩ, nginya cukari rĩ. Ĩtagwo mĩrimũ ya ndĩra. Haya, koguo nĩ kũroka mũndũ GMO. Yes. You will control the genes, including those of your unborn child. Haya. We, wacemania na mũndũ tũthiĩ mbere nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, ũkaroka nĩ mũ GMO. Ũkaroka na mũndũ nĩ Nĩake egũka. GMO. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩ, nĩ kana technology ĩno nĩ ĩkũ-abuse-wo. Ĩyo nĩyo, icio nocio concern iria ciĩkuo. Nĩguo, thank you. Rũgama page 6, kũratuĩka atĩ Lenny Kivuti, nĩ wa former kũrĩa- senator nĩ wa kũrĩa Mbere. wa Embu, nĩ wa Mbere. Aya gũkorwo nĩwe ũkũneo wĩra wa Justin Muturi. Page 6. Atĩ President William Ruto hena ũndũ ũramũtanga, nĩ areyũria ndaingata Muturi rĩ, tondũ nĩ araria ũhoro wa abduction rĩ, ngũnengera wĩra ũyũ. Gũkoneka wĩra ũcio tongĩ nĩo Lenny Kivuti. Lenny Kivuti ũkĩmũrora haha mbica-inĩ ĩno rĩ, marĩa rĩ haha na Muturi rĩ, Lenny Kivuti nĩwe wĩna gatai kanini. Gũkũ nĩ mathiko-inĩ ma mũriũ. Twĩ hamwe? Muturi ndathiĩte mathiko ma mwana wa Kivuti. Na ĩtikuo Muturi aremirwo gũthoma Ndũmĩrĩri ya president. No aririkana. Njoroge, mathiko mathira rĩ, njuga ici kana ndikoiga. Uga, uga. President, no aririkana president nĩ ararĩ Kakamega. Thikĩrĩria. Gũthikĩrĩria wega Nĩ mũno. mũrarikana president nĩ ararĩ Kakamega na Bungoma na gũkũ Western. Ĩ ndararĩ kũu. Ũyũ Lenny Kivuti rĩ, nĩ egũthiĩ ehithĩte agakora president Kakamega. Nĩ ngathĩti. Nĩ kwĩhitha kana nĩ gwĩtwo? Ngĩrĩ rĩbainĩ ũguo, ngĩrĩ rĩbainĩ. Ũguo tarĩ kwĩhitha, president onagwo oro ũguo. Reke ngwĩre ũrĩa ngathĩti ĩroiga. Ici ndeto gũcithomete thaa 9 cia ũtukũ. Ngwire. Meanwhile, surprised visit. Surprised. Meanwhile, sources close to President William Ruto told the Standard that the former Embu Senator Lenny Kivuti made an unexpected appearance at Kakamega State Lodge during the present five-state tour of Western. Yes, unexpected ineke. Unexpected. Ndegwetereirwo. Yeah. Uguo ni gwicembia uguo ngiriribaini akora president niki. Ndagika citũ nĩ ciathira. Lenny Kivuti athiĩ kuona president niki. Rĩu waku nĩ gũkira. Ndinathiĩ ndinakira. Haya, page 9. Page 9 tũrĩkie mũgeni. Nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũretuĩka athomithia athondekaga agire gũthondeka andũ ũhoro wa higo nĩ Rino Doctor. Rino Doctor page 9. Rino nĩ kũ? Rino nĩ? Rino nĩ mĩrimũ ya higo. Oh, mĩrimũ ya higo. Karĩngĩ ko tarĩ nĩ kaigua renal failure kĩndũ ta kĩu ũguo. Ena mĩaka 31 eh? Ndagĩtarĩ mwaganu kũringana na ũrĩa angĩkorwo nĩguo arekire. Arekire atĩa? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, aranyitire kĩa hinya mũrwaru ũrathondekagwo higo. Ko. A doctor was yesterday charged with rape and indecent act following public outrage over alleged sexual assault of a patient at Pandia Hospital in Mombasa. Ate ndagĩtarĩ eka atĩa na Gĩkũyũ? He is accused of intentionally and unlawfully raping the patient at around 5 nĩ thaa 11. Njoroge wĩtheme Gĩthũngũ, twĩre na Gĩkũyũ. Twĩre na Gĩkũyũ, Gĩthũngũ kĩu nĩ kĩaingĩha. Ndagĩtarĩ ũyũ agĩthondeka mũrwaru wa mũrimũ wa higo. Thibitarĩ akamwagania. Thibitarĩ ĩretwo Pandia. Ĩkoragwo kũrĩa Mombatha. Nĩ ya mũingĩ kana nĩ ya private? Ngwĩciria nĩ private. Akagania mũrwaru. Yes. Mũthenya tũraruga mwaka. Na tiga ũguo nginya akamwandĩkĩra SMSs. The doctor reportedly sexually harassed mũndũ ũcio aretwo MTK, tũtingĩmwĩta marĩtwa make. Mũrwaru through sexual conversation, groping and raping her over a period of time. Ti rita rĩmwe na groping kama nĩ kũmoya mũndũ ũtarĩ na rũtha, nĩ mĩtugo mĩkorwo ĩ mĩũru mũno. Ĩtwo groping. And raping her over a period of time. Na nĩ mũndũ mũrwaru na kũmwandĩkĩra sexual conversation. Chat cia waganu, kwagania mũrwaru. Aratekire advantage ya mũndũ mũrwaru, tondũ mũndũ e mũrwaru agĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, na reke njuge haha na gĩtĩo kĩnene mũno, mũndũ mũrwaru ndarĩ thoni ehe ndagĩtarĩ. Kama rĩrĩa wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, thoni nĩ ithiraga, ona wĩrutaga nguo ciothe ciothe, ũkemwĩyanĩkĩra agũthondeke. Na hatikoragwo na waganu, ũkoragwo arĩ gũthondekwo ũrathondekwo. Mainamanagia mũndũ. No rĩu ndagĩtarĩ ũyũ rĩ, ũyũ akatake advantage, akamenya haha rĩ, kwanja akarape mũrwaru. Akamwandĩkagĩra nginya message cia waganu. Cia waganu. Mũndũ mũru mũno. Nĩ kĩmwana kĩa mĩaka 31 kĩretwo Dias Juma Wabwire. Dias Juma Wabwire. Ũndũ ũcio ũraririkanirie andũ ũhoro wa ndagĩtarĩ ũngĩ wekaga ũguo wetagwo, na ũcio ndarĩ ndagĩtarĩ wa biũ, arĩ wa maigĩrĩra wetagwo Mũgo. Nĩ waririkana Mũgo wa Wairimu? Ohirwo mĩaka 33. Nĩ ohirwo, no rĩu ũcio nĩ rĩu nĩ Kibe no amuone kũu njera. Ona ũyũ nĩ atuĩka candidate wa njera-inĩ citũ. Nĩ arĩhonjagwo kũu kĩnanĩri kĩa ndagĩtarĩ kũnyita mũrwaru wa Taigua tina mwene ũrĩa Nyahuru ũrĩa aranjĩra. Njoroge, let me tell you, my relative was sent for a scan and was given a specific place to go. She went elsewhere. Alirudi akaambiwa sikukutuma hapo. Imagine ndagĩtarĩ makinyĩte handũ nginya magũkwĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩ hana ũkagũre ndawa ho kana ũkahũrwo mbica ho. Waga gũthiĩ hau, koguo nona nĩ kĩndũ mabangĩte. Akĩrĩ kwao, akĩrĩ kwa mandagĩtarĩ. Nona chemist ici ko ithiũrũkĩirie mathibitarĩ, ene nĩ mandagĩtarĩ na nurse. Chemist icio muonaga kwĩna thibitarĩ, ene marutaga wĩra thibitarĩ. Nĩkĩo wathiĩ thibitarĩ wĩragwo gĩra ndawa ĩyo hang'ania kana nduka fulani, na nĩ ya ndagĩtarĩ ũcio ũrakwĩra ũgĩre hau. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ, niĩ ngũkorwo no memerekia mũrĩhĩre twĩna mũndũ gwĩtwo Kĩaria wa kuma gwa Faidika Real Estate. Mũgeithie mũno, no mũrĩa tũkũbaidika atĩa, atarĩrie ategwĩtigĩra, na ingĩigua nĩ marendia wega rĩ, no njigĩrĩre. Twĩ hamwe na conditions cia kwĩgĩra nĩ irĩkũ, reke atarĩrie wega. Na niĩ thutha ũcio rĩ, ndacoka rĩ, tũgũkorwo na Wambũi wa Nyũtũ. Commissioner Wambũi wa Nyũtũ, nĩwe nĩ waku? Nĩ wa Mũrang'a. Nĩ wa Mũrang'a. Mũrang'a mwena ũrĩkũ wa Mũrang'a? Ndiũĩ kwa Mũrang'a exactly. No Wambũi nĩ ũmũĩ. Wambũi nĩ ndĩmũĩ. Wambũi wa Nyũtũ, commissioner. Nĩ ũkaikarĩre ha? Hau. Ta he kĩũria kĩmwe ingĩmũria. Ũkũmũria kũhana atĩa? Mũrie kũhana atĩa? Yanjĩra nĩ kwega. Kũ? Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ gakinya kahinda kangĩ twĩ na ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Faidika Real Estate, na twĩna CEO wao gwĩtwo Moses Kĩarie, na tũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno na kũrĩa aroka ndionaga ndindaigua ti andũ aingĩ makoretwo kũu gũkũ, anga nĩ ta gwake exclusive kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩma Mbogo, nĩwe tũgũkorwo nake. Koguo angĩkorwo nĩ ũiguaga wendete mũno kũigithia mũno ũcio wa Kĩrĩma Mbogo, gaka nĩ kahinda kega mũno ga gũtũma kĩũria kana gũtũma na mbere gũkũhe yake ya thimũ waranĩrie nao nĩgetha onawe wĩgĩre kĩndũ. Kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo Kĩarie? Gũtirĩ na ũru mũndũ gwĩtwo Njoroge. Good to see you. Good to see you. Happy New Year. By happy New Year. Tũtakĩonanĩte mwaka Ona gũtuĩka rĩu njiguaga rĩu tũkũingĩra February, rĩu nĩ Valentines, nĩ ũhoro wa maũndũ ma wendo. Mweri wothe wendaga nĩ mweri wa wendo. Yes. Nĩ thengiũ mũno, nĩ ndakena mũno nĩ gũka mweri ũyũ wa wendo. Na harĩa ũrĩ mwĩroreri, onokorwo hatirĩ mũndũ ũkwĩraga nĩ akwendete, menya Faidika nĩ ĩkwendete na mũno Ngai nĩ akwendete makĩria. Koguo wĩta mweri wa wendo nĩ tuoka, na ndoka ndĩ ta CEO wa Faidika Real Estate, kambuni ĩrĩa ĩno hũrani mũnene mũno he ũigithia na wendia wa mĩgũnda, na ndoka nĩgetha tũteithanie na mwĩroreri, nĩ gũkorwo nĩ twĩkĩte research itũ tũkona kũrĩa kwĩna gaps, na tũgeciria there is a way tũngĩhota gũteithĩrĩria mwĩroreri nĩgetha at the end of the day tũtinoka gũcenjia processes cia kũgũra na kwendia mĩgũnda, no nĩ gũcenjia the experience ũrĩa wiguaga. Kwĩ kũndũ ũngĩthiĩ o ũguo mũkwaragia ũhoro wa mandagĩtarĩ nĩ ngũbuatagĩrĩra, kwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ume na experience njega, wigue o gũcoka kuo, wigue kwĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ, na ona wigue gũikaraga kũu. Na nĩkĩo ndoka nĩgetha tũkĩarĩrĩrie maũndũ macio. We nĩwe ũraintroducire andũ a gũkũ kwa Inoro na aigithia ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩma Mbogo. Yes. Ndĩrenda ũtuoye ũguo tũrĩ, ũtũtware nginya Kĩrĩma Mbogo. Nĩkũ, nĩkĩ gĩkoragwo kuo na kũhana atĩa? Thank you very much. Yes. Kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩma Mbogo, ũngĩrora ũrĩa real estate industry ĩrathiĩ ĩcenjetie rĩ, nĩ ũrenda ũgatwara andũ kũndũ, one, kũrakũra, number two, kũndũ mũndũ angĩikara. Hĩndĩ ya COVID nĩ yatũbundithirie maũndũ maingĩ mũno about kũgĩa na handũ haku ha gũikara. Number three, kũndũ accessible kana kũndũ ũkuona value for money, na number four, handũ ũrĩhotaga kũrehe mbeca ciaku ũkaigithia, tondũ mbeca citirĩ mwarimũ. Wauma haha ũgĩthiĩ Kĩrĩma Mbogo wambaga gũkinya kũndũ gwĩtagwo Thĩka. Wauma Thĩka ũkanyita Garissa Road, ũgathiĩ for like 10 minutes ũkadivert handũ hetagwo Ndonyo Sabuk. Wadivertĩra hau Ndonyo Sabuk ũgathiĩ ndagĩka ingĩ maybe 10, that is 20 minutes kuma Thĩka town ũgakinya Kĩrĩma Mbogo. Kĩrĩma Mbogo nĩ kũĩkaine tondũ wa tourist attraction, tondũ andũ nĩ mathiaga kũhamba kĩrĩma kĩu rĩrĩa marenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo leisure. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo 14 Falls, tondũ rũĩ rũrĩa rũnene mũno rwathiĩ rũgerete o hau. Koguo nĩ kũndũ kwĩna mĩaramano mĩnene mũno. Number 2, Thĩka nĩ ĩratuo smart city. Smart city nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga nĩ maragrow in terms of technology, population growth, in terms of industrialization. Ũguo nĩ andũ aingĩ mũno marĩthiaga kũu, megũkorwo magĩthiĩ magĩflow Thĩka. Na kambuni nyingĩ nĩ ciendete gũteng'era handũ haragrow mũno. Koguo spillage ĩyo ya andũ kũingĩha, population yaingĩha mũno, andũ acio mekũrĩra kũ. Mĩaramano ĩ hau Kĩrĩma Mbogo tondũ nĩ handũ ritho na iniũrũ. Na mũndũ ũtarĩ na ngari yake kũu ndũrabatara atĩ gũ-struggle. Ũkuma haha taũni woe ngari ĩkũige Makongo stage. Hena stage nene mũno ya Makongo. Kũrĩa Thĩka taũni. Kũu Thĩka taũni. Hau stage nĩ harĩ ngari ithiaga Kĩrĩma Mbogo taũni. Kuma hau ona nĩ handũ ũgũtwarwo ona no motorbike kana okorwo wĩna gakari gaku ũkĩrĩ o hau. Koguo nĩ kũndũ accessibility nĩ njega. Number 3, andũ nĩ marathiĩ makĩte nyũmba njega mũno kũndũ kũu. Tondũ ũrakora ta rĩu he mũndũ hau neighbor itũ wakĩte 3 bedroom house, a huge bungalow na nĩ ya ihiga. Construction material wathiĩ Kĩrĩma Mbogo cirĩ o kũu. Mũthanga ũrĩa mũingĩ mũno wakaga gũkũ Kenya umaga mĩena ĩyo. Mahiga mena kũu. Ũguo cost ya gwaka ĩgakorwo ĩ thĩ mũno. Ũguo mũndũ ũrenda gwaka kũu, mũndũ ũrenda gwa gũikara, mũndũ ũrenda gwa kũigithia. Ndauga gwa kũigithia nĩkĩ? Nĩ tondũ he handũ ũngĩgũra plot na 300,000 for example. Thutha wa mwaka ũmwe ũke ũmĩendie 1 million. Kĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo return on investment. Na ti mbeca woka atĩ no kũgũra wagũra, wamĩhe time. Plot cikũraga nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa infrastructure. Mabarabara, mathukuru, maĩ, maũndũ ta macio. Hena barabara nene mũno ĩrakwo kuma Tala, yũke ũguo ĩgerete Kĩrĩma Mbogo, yũke yumĩrĩre Garissa Road. And mind you, Garissa Road nĩ ĩgũtuo dual carriage. Mũbango ũcio wĩho wa Gũtua Thika smart city, Garissa Road ĩgũtuo bara igĩrĩ. Nginya ha nĩ mwerĩtwo gũkinyio ha? Nginya Kĩrĩma Mbogo harĩa hetagwo Ndũnyũ Sabuke, tondũ ũgĩthiĩ ũguo na arĩa maroka mũtirĩcemanagia handũ ũguo. Nĩ a open up radius ĩngĩ nene mũno. Kwanja mangĩmĩkinyia matu mangĩka wega mũno, no reke angĩkorwo gũkinya Ndonyo Sabuk nĩ sawa. Actually, the plan ĩrĩa ndonire governor presentĩte nĩ ya kuga kwamba gũkinya hau, no definitely no ĩkwenderea tondũ nĩyo nĩ corridor ĩngĩ, it's an economic corridor. Koguo nĩ kũndũ kũrathiĩ kwaramĩte mũno. Ũguo ũkĩgũra mburoti ĩyo, bara ĩyo yagera hau, mburoti yaku ndĩrahũra maita merĩ kana maita matatũ. Nĩkĩo twĩ hau very strategic, nĩgetha mũndũ oya mburoti hau Kĩrĩma Mbogo rĩ, nĩ kuga we nĩ waiga mũthithũ, nĩ handũ ũngĩaka ritho na inĩ, ũkauma Nairobi ũkaguthũka hau, ũkona ũrĩa maũndũ maku mahana. Nĩ handũ ũngĩrĩma, nĩ handũ ũngĩrĩ tau kwĩna mbembe nyingĩ mũno, nĩ hĩndĩ marambia gũci taugaga nĩ gũcikunya ũrore kana nĩ ngũrũ. Nĩ hĩndĩ marambia gũcirora kana nĩ ngũrũ. Na nĩ kũndũ very green, kũndũ very fertile, na andũ very friendly. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ ũkaigua ta wĩ mũciĩ. It's a very friendly place. Reke njũrie gũkũ rĩ, ta mbeũ, namba yaku ya thimũ na ũnjĩre kũrakinyia kĩ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0713 400 400. Karĩ hũthũ atĩa? 0713 400 400. 400 400. Na kũu broti wauga nĩ mweri wa wendo. Mweri ũyũ twĩna ofa njega mũno ya 375,000 cash offer. 375K? Yes, 375 cash offer. Na wagũra na installments tũgakũhe na 3 395, ũkahe ngiri 150 peke yake, icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 3. Koguo nĩ tũrahũthia rĩrĩ, tugaga nĩ kĩndũ affordable. Kĩndũ affordable ti kuga nĩ kĩndũ kĩa raithi, nĩ kuga nĩ kĩndũ ũngĩhota kũgũra. Na tũgĩcenjia experience ya real estate, nĩ kuga woka wagũra broti ĩyo, ta rĩu andũ a phase 1 2 nĩ hĩndĩ title ciao, I think, ona nĩ nyumu. Nĩyo nĩ phase 4, na phase 4 broti iria itigarĩte nĩ less than 10, tondũ nakuo nĩ kũndũ watwara mũndũ ũguo arathiĩ akoya igĩrĩ, akoya agetĩra mũrata wake, akoya akahũrĩra ũcio ũngĩ. Ũguo mũndũ no ahũre thimũ ĩno 0713 400 400 kana ũke obici citũ. Mwĩkũ? Twĩna obici very strategic, tondũ ĩyo nĩ corridor nene harĩa Thika Road exit 13 umĩte na Nairobi rĩ, wahĩtũka Ruiru town, he mall nene mũno ĩ hau ĩtagwo Spar Mall. O Spar Mall ndamĩona. Ĩ hau nene mũno. Twĩ second floor, suite number 07. Ũguo woka second floor, uge wathi gwa Faidika, ũkũrehwo o hau haitũ Faidika Real Estate. Twĩ hau tondũ nĩ handũ very central. Ũkiuma na Nairobi nĩ ũkũ access, ũkiuma na Thika nĩ ũkũ access. Ũcoke hena obici ĩngĩ tũrahingũra kũndũ gũgwĩtwo Thika Nelion Center, third floor, tondũ nĩ tũrarealize rĩu ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩ central point ya gũthiĩ kũ Kĩrĩma Mbogo. Yes. Na Kĩrĩma Mbogo rĩ, kũu nĩ Kiambu? Kũu nĩ Kiambu. Kwĩ mwena wĩ Kiambu na kwĩ mwena wĩ Machakos. Tene gwakoragwo gwĩ Kiambu guothe, no rĩu hena border, ũkoraga Kiambu nĩ gũkũ na Machakos nĩ gũkũ, na nĩ linkĩte kaunti ithatũ, Nairobi, Machakos na Kiambu. Ũguo mũndũ ũrauma Garissa Road ndarĩbataraga gũcoka Nairobi, arĩkĩragĩre ũkaumĩra Kangundo Road, ũkaumĩra Utawala, ũgathiĩ Mombasa Road. So nĩ ũndũ ũroka ũhũthĩte mũno. Okorwo ũrathiĩ mĩena ya Komarok, bara ĩyo ũrĩgeraga o hau ũkaumĩrĩra hau Koma, njiguaga makĩheta Koma, ũkaumĩrĩra hau ũgathiĩ rĩu na kũrĩa ũrathiĩ. Koguo no gĩkorwo ũrathiĩ na kũndũ ta na gũkũ Nyĩrĩ na Thĩka rĩ, ũkaumĩrĩire ningĩ bara ĩno ya kũumĩrĩra Makũyũ. Exactly. Koguo Ũkaumĩrĩra. ndũratinda ũgĩũka Thĩka. Aca. Tarĩu tuge ndĩ wa Nyĩrĩ na ndĩrenda kũgũra mũgũnda kũu Kĩrĩma Mbogo, athiĩ ndangĩcoka Thĩka, ngĩinũka Aca. gwitũ gĩcagi kũgeithia mũciari, ndĩkĩragĩra na hau. Ũrĩkĩragĩra na hau, wathiĩ umĩrĩire hau Kĩrĩma Mbogo, Makũyũ ũguo. Number two, mĩgũnda itũ yothe nĩ tũirigaga, tondũ one way ya gwĩka due diligence nĩ gũ secure place harĩa ũragũra. Mũgũnda ũcio twaiga tũkawĩkĩra ngĩti njega ũguo rĩrĩa woya broti na waigĩrĩra deposit ĩyo ya 150, niĩ njĩraga mũndũ ũka na mĩtĩ yaku, tiga wahanda kũu. Ũguo tũtirimitaga atĩ no nginya ũrĩkie nĩgetha na tũkũhe title nĩgetha wambie gwĩka kaũndũ broti-inĩ yaku. Ũkawoya broti yaku, igĩrĩra matunda hau makũrage, o ũkĩrĩha matunda maku no marakũra. Ũguo nĩ tũheaga andũ access tondũ nĩ kũndũ tũirigĩte na tũgekĩra ngĩti ĩmwe njega mũno. Rĩu ndĩrona nĩkuo gũkũ rĩu rĩu ĩno nĩyo bara. Ĩ rĩu hau hetagwo Ndonyo Sabuk. Ũthiĩte ũguo, kau nĩ gataũni ke hau karakũra mũno. Bara nĩyo ĩyo ĩrĩa ya maramu rĩu ĩrinkĩte mũgũnda nĩguo ũcio nĩwona nĩ mũirige. Na tũirigaga na tũgekĩra ngĩti njega ũũ atĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ access tũtamũhete access. Gũkũ nĩ gũkũraga irio nĩguo ndona. Gũkũrĩte mũno, tau kwĩna mbembe nyingĩ mũno, kwĩna mathukuru, kwĩna mathibitarĩ, nĩ kũndũ kũrakũra, social amenities ciĩkuo ciothe. Maĩ kwa soda mũndũ nyonaga kũu andũ mendaga ona gũsinki borehole tondũ water body ĩ igũrũ mũno kana maĩ me igũrũ mũno. Ũguo ona wa tau hehe phase 1 nĩ twenjete maĩ na moko ũkamakinyĩra o hau. Koguo nĩ kũndũ kũthiĩte gũkũrĩte mũno. Na no njĩre mũigithia hũra namba ĩyo 0713 400 400 uge ũheo plot phase 4, tondũ nĩ njũĩ by hwaĩ-inĩ gũtigũkorwo kĩndũ kũu. Na kwĩna andũ aingĩ mũno mokaga, ona mũndũ akauga ona kwaca andũ a diaspora nĩ matwĩroragĩra mũno. Ta he madam wĩnja wĩtagwo Furacie nĩ anjĩ no nginya twĩrorere, ndamũgeithia mũno, na anjĩra andũ a diaspora nĩ mendete gũthikĩrĩria mũno show ĩno itũ ya rũcinĩ. Yes. Karibu sana na thĩinĩ wa studio tuna mũndũ ũgwĩtwo CEO Moses Kiarie. Tũraria ũhoro wa kũrĩa Kĩrĩma-Mbogo. Kĩrĩa convenience, nĩ waria ũhoro wa convenience atĩ mũndũ no aime ona Nairobi orare kũu. Ĩĩ, nĩ ũkuma Nairobi. Ta rĩu ingiuma haha thaa ici, in the next one itangĩnyitwo nĩ jam, in the next 1.5 hours ngũkorwo kũu. Na Kĩrĩma-Mbogo ona nĩ ũkĩonaga wauma haha, na most of the communication mast cia Kenya cikoragwo kĩrĩma-inĩ kĩu. Koguo nĩ kũndũ, one, nĩ kũndũ historic, nĩ kũndũ economic growth ĩ igũrũ mũno, atĩ nĩ kũndũ kũrakũra mũno, na nĩ kũndũ ũngĩka agri business. Tau hau no ũrĩithie, njĩraga mũndũ tau plot ya 50 by 100 ũngĩmĩoya wake ciaga njega cia ngũkũ, wige ngũkũ 3,000 cia matumbĩ, nĩ ũrĩ supplyaga tray 100 o mũthenya o mũthenya. Ona ũngĩendia na 35,000, 35 350, icio nĩ mbeca cigana? Nĩ ngiri 35. Ona kĩeheria operation cost ya ngiri 20, tũkiuge nĩ ũrahũthĩra mũno gũkĩra iria ũratigia, ũngĩtigĩria ngiri 15 o mũthenya o mũthenya, ndũrĩ biacara njega mũno. Koguo nĩ kũndũ ũngĩhota gwĩkũria nakuo, nĩ kũndũ ũngĩikara, na nĩ kũndũ ũngĩhokera bamĩrĩ yaku atĩ no ĩikare. Na nĩ mũgũnda ũngĩgayanio na 50 by 100 nĩ ĩgayanagio na ũgaikara kuo na ũkaikara na ngũkũ icio ciaku. Actually, 50 by 100 wakaga mwena ũmwe, mwena ũyũ ũngĩ ũgatigia no wĩke tũ economic activities twaku hau, na handũ ha kuoya kĩmwe ndũkĩoe kĩmwe gĩgĩtuĩke mũciĩ na kĩu kĩngĩ gĩtuĩke kĩa Kĩa biacara. Ĩ rĩera rĩaku rĩhana atĩa? Actually, ta rĩu ona ũngĩthiĩ riũa rĩarĩte, nĩ thiaga kũu ũkona mwathiĩ na andũ matirenda kuma kũu, mũgaikara nginya mathaa 2 kũu mũgũnda-inĩ tondũ rĩera nĩ rĩega, na ona kurĩte kana kwĩna riũa ndũrĩ wakora atĩ kwĩna body temperature kana ũgakora temperature ciambatĩrĩte mũno. Kũu temperature ndĩambatagĩra ona kwĩna riũa. Ũkoraga nĩ kũndũ very calm, nĩkĩo tũramĩta cool breeze, tondũ nĩ kũndũ kũhoreru mũno. Ndĩ wakĩhota gwĩta Kĩrĩma Mbogo, andũ meciria nĩ mbogo cikaraga kuo, kana nĩ rĩtwa rĩtagwo Kilima Mbogo? Nĩ rĩtwa rĩtagwo Kilima Mbogo tondũ one, nĩ kũrĩ national reserve ĩ hau kana national park, na kĩrĩa the most animals iria ikoragwo kuo nĩ mbogo, no cikoragwo mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩma. Kĩrĩma Mbogo nĩ gĩ kilomita nyingĩ mũno, nĩ kĩrĩma kĩmwe kĩaraganu mũno kĩraihu. Koguo nĩ kũrĩ mbogo nyingĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. No itirĩ kũkũ rĩu mũrendia, gũkũ kũraikarwo nĩ andũ. Gũkũ gũikarĩtwo nĩ andũ rĩ, ona ndirĩ ndaigua ciũkĩte mwena ũyũ. Na ona andũ nĩ mathiaga gũciĩrorera rĩrĩa mathiĩ kwambata kĩrĩma. Ĩndũ aigua nĩ mambataga kĩrĩma kũrĩa igũrũ. Koguo magĩthiĩ kwambata kĩrĩma rĩ, no mũcikoraga na kũrĩa mbere. Yes. Kũu nĩ kũndũ nginya ũngĩthiĩ for therapy, yani wona warĩkia kuona mũgũnda waku, wahanda kĩrĩa ũrahanda kana kũrĩa ũikaraga, ũcoka ũkambata na hau ũthiĩ ũgathiĩ. Niĩ ona njĩraga mũndũ ta rĩu ũngĩthiĩ hau woe plot yaku hau wa kanyũmba gaku, weekend yakinya rĩ, uga ũrenda kwambata kĩrĩma because it is therapeutic. Nĩ ĩrateithia kũ relieve meciria. Wahũrana na maũndũ ma Nairobi mũthe kuma Monday nginya Friday, Saturday watuoka oga trip, thiĩ wambate kũu igũrũ, thiĩ wĩrorere magegania ũkĩambata na wĩikũrũke. Okorwo ũkuĩte mathĩna kĩondo kĩmwe, ũgakora wamatiga kũu, waikũrũka with a fresh breath, with a fresh mind, na ũndũ na meciria maku macokereirie wega. Reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, kũringana na ũguo wanjĩra kwĩna tourism, tondũ tourism nĩ tayo main activity ya itũra rĩu rĩ, tourism ĩno ndĩngĩaka tũnyũmba twa andũ kana andũ magoka matikũrara? Handũ njugaga hakũragio nĩ andũ. Ta rĩu ũngĩgĩa na idea atĩ andũ moka kwambata kĩrĩma nĩ marĩũkaga makarara kũu, kana magoka makona gĩa kũrĩa kũu, kana ona to gĩa kũrĩa, makona handũ mangĩrugĩra, tondũ nyonaga andũ aingĩ mathiĩ team buildings mendaga handũ mangĩikara merugĩre. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩ improvise. Kũ improvise nĩ kuga no ũke na kĩũndũ kĩu ũkĩrehe kũu nĩgetha andũ moka mambata kĩrĩma manoga maikũrũka. Magoka makarĩra hau haku. Yona kana handũ andũ mangĩ refresh. Ta rĩu mũndũ athiĩ na kũu ambata kĩrĩma rĩ, nĩwona ũrĩa mũndũ akoragwo anogete. Angĩkorwo he handũ angĩona kabafu, ethambe na anyue tũmaĩ na anyue gacai hau ũguo, nona ngwĩciria kaũndũ no kau no kaũndũ kega. Kau nĩ kaũndũ kamwe kega mũno, na ũngĩ improvise kana ũngĩũka na ũndũ ũcio rĩ, ũkuona andũ rĩu nĩ mambia kuga matirĩkuaga gĩa kũrĩa kuma na gũkũ. Marĩũkaga magatiga indo ciaku hau, magatiga ciĩ safe, makambata kĩrĩma, magatiga rĩu ũkĩmathondekera gĩa kũrĩa. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩũka na economic activity njega na ĩtuĩke ya gũgũkũria. He mũndũ anjia njokere, namba itũ nĩ 0713 400 400, kana ndĩmiuge na Gĩkũyũ, 0 7 1 3 400 400. Ĩĩ, wamĩta kwanja 400 400. Mũndũ bata nĩ amenye ici cia mbere 0713, ici ingĩ nĩ 400. 400 400. Na kwĩna andũ me ofici. I have a very ndĩna timu ĩmwe very dedicated, na nĩ ndĩmeraga woka ũtuĩke ndũnacugurikĩrwo wega, uga nĩ ũkwenda kũnyona, nĩgetha mũndũ ũcio tũmũbundithie kũcugurikĩra customer itũ, tondũ nĩ twendaga ũkiuma kũu ũkauma wĩ mũndũ mũkenu, ũkauma wiganĩire, na ũkauma ũtungatĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He kĩũria kĩngĩ ndĩreyũria kamĩra tũcokete ũtware ngoko wĩna kũndũ kũngĩ wĩna kuo. Coke o kũndũ twĩyũrie atĩrĩrĩ, amenity iria ciĩkuo nĩ ta kĩ? Nĩ kĩ gĩkuo? Thitima, hihi maĩ? Yes. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ ũkĩenda gũthiĩ gũikara nduma-inĩ hau mũgũnda witũ rĩ, hena gataũni getagwo Kithurai. Ti Gĩthũrai ĩno ya haha, nĩ Kithurai. Na kena all the basic amenities, na ke mita 400 kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ. Maĩ hau meho, thitima ciĩho, na ona njirani ũcio ũraka nĩ agucĩtie thitima. Koguo ina radius ya 50 meters kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna thukuru nyingĩ mũno Kĩrĩma Mbogo. Ndĩrarora nginya rĩera rĩa gũkũ, ndĩrakũrora we. Nĩ kũndũ kũmwe, actually nĩ kũndũ kũmwe kũrathiĩ gũkũrĩte mũno. No ũngĩrora rĩera rĩa Kĩrĩma Mbogo thaa ici, ti kũndũ kũingĩ kwĩna green ta ĩyo ũrona hau. Koguo project ĩno ĩ only 200 meters kuma bara ĩrĩa ĩrekĩrwo rami. Nĩ kuga bara ĩyo yekĩrwo rami, ũrĩigagwo hau rami-inĩ ũkaingĩra gwaku 200 meters. Koguo ũngĩrora rĩera rĩa Kĩrĩma Mbogo nĩ totally different na kũndũ kũrĩa kũngĩ, atĩ thaa ici kwĩna mbembe ci very green hĩndĩ irakũra, na andũ me hakuhĩ nginya kũgetha mbembe ciao. So nĩ kũndũ very kũrakũra na rate nene mũno. Basic amenities ciothe nĩ ta kĩ? Nĩ maĩ, uge thitima, health care, maũndũ ma thibitarĩ, atĩ ũngĩigua nĩ wahiũkĩrwo nĩ kahoma, ũngĩguthũkio ha, maũndũ macio mothe mekuo. Ciana ciaku ingĩthomera kũ? Kwĩna both private schools, very high standard, kwĩna cia thirikari, kwĩna nginya colleges na nginya high school. Koguo nĩ kũndũ ũngiuga gũkũ nĩkuo ndĩrenda gwĩkũria nakuo. Haya, neighborhood, mũndũ ndĩronire mũndũ, andũ nĩ makiragwo, mũndũ akenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, ndĩrathiĩ gũkora andũ mahana atĩa ndigagĩthiĩ ningĩ kũndũ ngĩonage tarĩ ni alien? Actually twathiĩ tarĩu phase 4 rĩ, jirani itũ no tũheaga kũrĩa maybe, tondũ tũtigĩakĩte kũu thĩiniĩ, no tũheaga kũrĩa andũ mangĩnyuĩra tũmaĩ, kũrĩa mũndũ angĩenda call of nature ya handũ ũngĩthiĩ kũrũgama hanini. Na andũ kũu maraka nyũmba cia mahiga. Ngiuma stretch kuma Garissa Road gũkinya hau, hatirĩ handũ nyonaga nyũmba ya mabati kana ya ndoro. Othe makĩte cia mahiga, tondũ nĩndakwĩra waki kũu wĩ igũrũ mũno. Ũguo neighborhood nĩ very welcoming. Ta rĩu tũgĩthondeka bara citũ, tondũ nĩ tũthondekaga bara, wonaga jirani nĩo maroka nginya gũtũteithĩrĩria kũruta mawĩra macio. Koguo nĩ kũndũ kũmwe very friendly, na nĩ kũndũ security ĩ igũrũ mũno. Ta rĩu tũkĩiriga indo, tũtigaga twacitiga mũgũnda ikĩngĩ thĩgĩngĩ, na rũciũ ndũgakora atĩ njio onakĩ. Koguo nĩ kũndũ neighborhood ĩ very welcoming. Namba itũ nĩ 0713 400 400. Yes. 07 13 400 400. Thogora he ndenda ũndirikanie thogora. Thogora nĩ 375,000. Gĩkĩ nĩ kĩagĩa 50 by 100? 50 by 100, na nĩ njihũru twakinya mũgũnda, na ciothe ciĩna beacon. Njĩraga mũndũ wathiĩ mũgũnda, rũgama kĩainĩ kĩrĩa ũrenda, ũmwe kona ĩrĩa na ũrĩa ũngĩ, tuone ũrĩa kĩigana. Na nĩ ndakwĩra phase 4 kwĩna less than 10 plots, ũguo by hwainĩ icio citigũkorwo. Koguo nĩ no tũmatwarire phase ĩyo ĩngĩ ĩragĩũka. No ũngĩenda phase ĩyo, hũra namba ĩyo 0713 400 400, na nĩ tũthiaga site visit o mũthenya. Kĩu nĩkĩo ngwendaga gũkũria. Ona ũmũthĩ kwĩna andũ marathiĩ kuo ũmũthĩ. O mũthenya? O mũthenya, tondũ nĩ handũ hakuhĩ. Na Saturday nĩ tũgakorwo na open day nene mũno. No O kuo? Weterera Saturday, wahota gũkora plot icio cia phase 4 nĩ ciathira, tũgũtwara ĩyo ĩngĩ. No ũhũre thimũ ĩyo 0713 400 400, uga ũrenda phase 4. Na ũigithie. Andũ arĩa makoragwo makĩenda kũnyitanĩrio broti rĩngĩ me gĩkundi, nĩ mũhotaga gwĩka ũguo? Nĩ mũrĩ provision ya andũ arĩa makoragwo rĩngĩ me ina ta gĩkundi gĩa kanitha, gĩkundi kĩa andũ, business investors, kĩndũ ta kĩu? Ikundi nĩ tũmanyitaga na njĩra nene mũno, tondũ manyitanĩte nĩgetha mekũrie. Kwĩragwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ũguo manyitana, manyitanaga with a purpose ya kũown kĩea kana ya kũown mũgũnda. Ũguo ikundi nĩ tũmaheaga na very discounted prices, no icio twendaga tũgaikara thĩ nao, ũkanjĩra twĩ gĩkundi kĩa andũ 10, o mũndũ nĩ arenda mburoti, ũgũtũthondekera atĩa? Ũguo korwo wĩna gĩkundi hau na nĩ mũbangĩte, mwĩna mũbango wa kũown property, ũkai tũikare thĩ, tũcire, twĩrane atĩrĩrĩ, tũkũgũra no ũũ, tũkũrĩha nona, tũkamahe flexible payment plan ĩrĩa tũkũiguithanĩria. Haya, title, ũhoro wa title. Title ta rĩu nĩ ndakwĩra cia phase 1 na 2 nĩ kuma irauma. Ona most of them ta rĩu wiki ĩno makoretwo makĩingĩra office kũihũria transfer, na nĩ cigũkorwo ciumĩte. Na mwaka ũyũ nĩ tũbangĩte kũheana more than 3000 title deeds iria ciĩ on the line na iria mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ on the line. Koguo nĩ it is our business, na within the next 21 days nĩ tũkũheana icio title cia phase 1 na 2, yes. Rĩu tiga Kĩrĩma Mbogo na gũtuĩka no tũrĩgĩcoka kuu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ kũngĩ wĩna indo? Ndĩna kũndũ kũngĩ gũgwĩtwo Malindi Town. Kwĩ mũndũ wanjũririe kana hĩtũkĩte kaunti icio ciothe ngĩthiĩ Malindi. Ciangendaga gũcinũra. Nĩ kũnjinũra, tondũ wa rĩrĩ, kwĩragwo mũthomi mũgĩ aikagia maitho na kabere. Nĩguo, nĩguo. Na ũngĩrora Malindi nĩ kũndũ kũrathiĩ gũkũrĩte mũno. The major corridor ĩrĩa ĩra connect Kenya, Uganda na Tanzania all the way nginya Rwanda ĩtagwo Lapsset Corridor, na ĩgerete kũu Malindi. Mũgũnda witũ wĩ along Malindi Lamu Highway. Ĩyo nĩ bara major economic hub, nĩ kuga nĩ bara njarie mũno na nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno, tondũ kwĩna industries nyingĩ kũu, ta iria ci supplyaga cumbĩ Kenya ng'ima ciĩ kũu, ũgĩthiĩ nĩ ũcionaga. Na mĩgũnda ya Malindi nayo nĩ ĩikarĩte wega na nĩ mĩgũnda virgin, nĩ kuga ndĩrĩ yahũthĩrwo. Ndĩrĩ yarĩmwo. Ndĩrĩ yarĩmwo. Ũguo ĩna rotuba nyingĩ mũno, na kũu nyendagĩria andũ, ndĩrahe andũ na 399,000 ĩka ng'ima. Oh, nĩ ngũmakĩte. Yes. Ĩka ĩmwe, 1 acre. Ĩka ĩmwe, 399,000. Deposit ũkahe 150 peke yake. Harĩ 150 ĩyo rĩ, ngakũhe free return ticket ya ndege, tũgakũbukĩra ndege ũgatwarwo, na nĩ very simple. Rũcinĩ ũkauma, ũkaingĩra kĩharo kĩa ndege, ũkanyua breakfast Malindi, tũgagũtwara mũgũnda, ũgoka ũkarĩa ranji ũkĩroragĩra iria, hwainĩ ũkaingĩra ndege, ũgacoka ũkarĩa dinner gwaku mũciĩ. Reke Mũthenya njoke ũyũ. harĩa. What was the thinking behind kwaga kwendia quarter kana nuthu kana eighth, wathiĩ wanĩka? Nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ndikwenda gũkũruta haha ngũtware Malindi ngwe ga 50 by 100, no nĩ tũrĩ na provision ya quarters. Kwĩna mũndũ ũngĩenda kuga no nyende kũgũra 100 by 100, ĩyo nĩyo the least tũratinangia, na ĩyo tũkamwenderia na 149,000 only. Nĩ quarter? Yes. Oh, ndũrenda eighth? Aca, eighth nĩ kanini mũno na Ga gũkũruta. Hatirĩ ũndũ mũnene ũngĩka na ka eighth ke Malindi nawe wĩ gũkũ. Koguo nĩ wabatara ta rĩu kuota kĩndũ ũngĩona value yakĩo in the over time. Koguo ũgũrĩte na 149, ũkarĩha 50 balance na mĩeri 3 only. No rĩu wagũra quarter, tũgũkũhe experience ya SGR. Tũgathiĩ Friday hwainĩ, Saturday tũkona mũgũnda, tũgacoka Saturday ũtukũ, Sunday okorwo wĩ mũhunjia no Ndũkwaga gũthiĩ kanitha. Ndũkwaga gũthiĩ kanitha. Reke tũcoke harĩa. Acre is making a lot of sense. Nĩkĩ mũndũ agĩka na mũgũnda ũcio? Mũgũnda ũcio tarĩu kwĩna andũ kũu marĩmĩte mũno. Meroni iria nyingĩ irĩagwo Mombatha ciumaga na kũu, okorwo nĩ maũndũ ta ndengũ, maũndũ ma pilipili hoho, maũndũ ma gĩtũngũrũ, maingĩ maumaga na kũu. Number two, kũndũ kũu no ũrĩithie mahiũ, tondũ nyama ĩrĩa nyingĩ ĩrĩagwo na kũu yumaga mĩena ĩno. Ũguo ũngĩthiĩ ũhote gũ capture economic zone ĩyo, nĩ ũkũhota kũrĩithia mahiũ, ũga supply Mombatha na coastal region na ũtonga ũcio wa mahiũ. Koguo ũgũrĩte ĩka ĩmwe, no ũhote kũrĩithia mbũri ciaku 1000, ũcitigage kũu, o mũico wa mwaka ũgoka ũkoya ngiri ciaku, mbũri ciaku 200, ũgathiĩ ũkendia, ũkainũka na Reke mbeca. Njoke thutha hanini. Ah, kũu Malindi mwĩ mwena ũrĩkũ? Twĩ harĩa handũ hetagwo Marereni Shopping Center. Ũkiuma Malindi ũgĩthiĩ Lamu rĩ, ũhĩtũka harĩa he boda, ũkahĩtũka rũĩ rwĩ hau rũnene Rwa mũno, Sabaki. rwa Sabaki. Within 30 minutes ũgũkorwo ũkinyĩte mũgũnda. Na mũgũnda witũ wĩ kilomita 2 peke yake kuma highway. Ũguo nĩ handũ igagwo ona no ũtembee magũrũ. Na nĩ tũthondekete mũgũnda witũ wĩna beacon taitũ ciĩho. Ũguo nĩ mũgũnda wĩ very very prime na nĩ mũgũnda mũigananu wega. No ũngĩenda gũthiĩ Malindi twĩna site visit date 14. That is Valentine's. Yes. How coincidental. Twenda gũkamahera ihũa na kũu. No ndũgoke ũkĩ-expectaga mahũa mũno, ũka ũkĩ-expectaga gatĩri kahana mahũa. You know. Na tũkamatwara on Friday hwaĩ-inĩ arĩa magathiĩ na SGR. No okorwo ũrenda gũgathiĩ na ndege nĩ tũkũ announce mũthenya wa arĩa magathiĩ na, tondũ ĩyo nao no nginya ũbook wega in advance, tũtigakĩmaya inconvenience. So next week andũ arĩa othe mararĩha by Friday this week, next week twĩna trip ya gũthiĩ Malindi. Tũthiĩ on Friday, tũtinde kuo Saturday, tũcoke Sunday. By Sunday rũcinĩ tũgakorwo Nairobi. Nĩyo wanjĩra atĩrĩrĩ, na Malindi wanjĩra atĩrĩrĩ, either ũrendia quarter at 149, quarter nĩ 55 by 100 igĩrĩ. Yes, yes. Na ĩka 399,000. Yes, yes. 399,000 ũkarĩha 150, balance na mĩeri 3. Na ĩno 149 ũkarĩha balance, ũkarĩha 149 ũkarĩha 50, balance na mĩeri 3. Haya, rĩu tondũ kũrĩkĩria tũrarĩkĩria, ndenda wambe tũcokerie, tũcoke Kĩrĩma Mbogo rĩa mũico. Kĩrĩma Mbogo nĩ ũndũ wa mũndũ ũranyitanĩra na ithuĩ, ta twĩre harĩa ĩrĩ na kũraima atĩa, na nĩkĩ kĩngĩtũma wende mũndũ athiĩ Kĩrĩma Mbogo, tondũ Kĩrĩma Mbogo ndĩrona ta gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũroka haha kwendia Kĩrĩma Mbogo. Yes, na kũu nĩ kũndũ twa introduce kũrĩa tũrona kũrakũra mũno, ũguo ndĩkĩo ũrona hati andũ aingĩ maroka na kũu, no nĩ research ĩrĩa tũrekire. Kĩrĩma Mbogo ũkwamba ũkinye Thika town. Kuma Thika town gũthiĩ kũu nĩ 20 minutes drive, na nĩ kũndũ kũrakũra in the first place. He mũndũ wa hau wanjĩra Kĩrĩma Mbogo nĩ arerirwo nĩ kũrakwo mũno nyũmba cia mahiga, nĩ karĩ kĩ gĩkuo. Ndamwĩra nĩ ũndũ kwĩna waramanu, nĩ kũndũ affordable, tondũ broti ya 50 by 100 tũrendia 375,000, 375,000 cash. No kana kũrĩha na installments tũgakũhe na 395, ũka deposit 150, balance tũgakũhe mĩeri 3. Nĩgetha ũkahota gũgĩbanga. Na nĩ njĩraga mũndũ rĩrĩa waigithia he broti nĩ ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo financial discipline, discipline ya mbeca. Tondũ rĩrĩa wĩna mbeca wĩiguaga wetwo kamweretha ũgateng'era, wetwo hiki ũgateng'era, no handũ ũrathiĩ no wĩigithĩtie handũ atĩ hena kĩo ũrarĩhĩra. Ũririkanaga nĩ ũrabatara kũrĩkia nĩgetha wĩke ũndũ na mũgũnda Na waku. nĩ ũndũ ũrĩa ũramakagia, tondũ na hĩndĩ ĩyo wĩna kĩndũ ũrarĩha, mbia ici itiagaga, no mũthenya ũrĩa ũkarĩkia kũrĩha, ũkarigwo ithiaga kũ. Ũrigagwo ithiaga kũ, na wĩna mirioni 1 ũrute 1,000, ĩyo ti mirioni rĩngĩ. Koguo mbeca citirĩ mwarimũ atĩ nĩ ndoya mirioni ndaiga ĩikarage hau, no ũrĩmĩtegetũra, na rĩrĩa wamĩtegetũra ũrigagwo ciathiĩ kũ. Malindi wanjĩra nĩ habangagwo ũrĩa mũgũthiĩ, no Kĩrĩma Mbogo wanjĩra mũthiaga every day. Kĩrĩma Mbogo tũthiaga every day. Mũndũ agoka hau ofici itũ harĩa Spa Mall, second floor, room S07, by thaa 2:30 ũgakorwo wĩ hau, nĩgetha tũkauma by thaa 6 tũkoragwo tũcokete. Tondũ ti kũraihu. Tondũ ti kũraihu, ũguo nĩ handũ tũngĩthiĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Mũndũ okorwo ekuoneka kuma thaa 8, tũtirĩ na kĩgiria gĩa gũgũtwara mũgũnda. Na namba itũ nĩ 0713 400 400. He contribution mũkoretwo mũgĩka to the economy na ndĩkoretwo ĩkĩoneka. Ndarori ũrĩa mwĩkĩte Matu, ũrĩa mũtũmĩte andũ mathiĩ Matu na Matu ĩkaneneha. Rĩu Kĩrĩma Mbogo nakuo gũkũhana ũguo. Reke ngwĩre, ta rĩu kuma twaingĩra kũu kwĩna kambuni ingĩ 5 ciũkĩte kũu. Oh, okay. Nĩ tũmonete rĩu tondũ nĩ maroka, na maroka mageka ũrĩa tũreka. Koguo mĩeri ĩngĩ 3 ĩgũka, Kĩrĩma Mbogo gũkorwo gũkĩendio kuma 400 nginya 500, tondũ kambuni cioka rĩ, nĩ gũkũria ikũragia handũ, handũ hagĩa demand, the law of demand and supply, when demand is high and supply is low, price ĩkambatĩra. Koguo bei nĩ cikũhaica kũu, tondũ na phase ĩrĩa ĩngĩ tũra introduce, tũtikũmĩ introduce na 395, tũkũmĩ introduce na 450. Koguo kaba mũndũ atake advantage ya grace period ĩno nĩgetha ahote kuona broti kũu citanambatĩra. Na he kiugo gwetire kĩa rĩrĩ, spillover ya kuma Thika City, gũkũra gũkũra Thika City. Actually projection ĩrĩa ĩho nĩ atĩ population growth ya Thika nĩ ĩgũkũra with a more than 150,000. Yathiĩ yambatĩrĩte ũguo rĩ, it's an economic hub. Koguo andũ acio 150,000 nĩ mekũbatara gwa gũikara. Matigũikara hau Thika town tondũ gũtirĩ na mĩaramano, so spillover ĩgũthiĩ Kĩrĩma Mbogo ĩthiĩ ĩthiĩte othe wĩ nginya Matu. No tondũ Matu nĩ kwaraiharĩria hanini rĩ, kaba kwamba kũ take opportunity ĩyo ĩho twambe tũcetwo Kĩrĩma Mbogo. He tũkĩrĩkĩrĩria, wacoka wanjĩra this is a tourism area, ĩno nĩ area ya tourism. How ĩra impact atĩa niĩ ngĩgũra Ngũkorwo no ingĩhota atĩa kũgetha tourism ngĩgũra mũgũnda wakwa kũu? Ũkĩgũra mũgũnda waku kũu rĩ, one, rĩrĩa handũ hoka na maũndũ ma tourism, nĩ ũkoraga economically nĩ harakũra, tondũ tourist nĩ andũ maroka, nĩ andũ ageni maroka gũcera. Ũguo andũ aya moka gũcera rĩ, one, nĩ marabatara gĩa kũrĩa, nĩ marabatara gĩa kũnyua, nĩ marabatara kũndũ mangĩka refreshment. Ũguo ũngĩ position strategically, woe plot ĩyo ũmĩthondeke wega, andũ marĩũkaga all the way magoka kũrefreshera kũu. Mathiĩ mauma mountain hiking, kwambata kĩrĩma na kĩ na kĩ, magoka makahorera hau. Koguo nĩ kũndũ kwĩna a huge opportunity ya economic growth. Kambuni yaku ĩtagwo atĩa? Kambuni yakwa ĩtagwo Faidika Real Estate Limited. Ofici citũ ci harĩa Spar Mall Kibo, hakuhĩ na thukuru mũnene wa NIBS. Twĩ Mount Spar Mall second floor. Second floor gũka guothe kwĩna lift, ũhinye tu on the left ũingĩre Faidika. Na nĩ tũrĩ na social media, twĩ Facebook, no ũthiĩ Facebook ũ like page itũ. Wa like page ĩyo nĩ ũrĩonaga project o tũgĩ post yaumĩra ũguo ũkamĩona. Twĩ Instagram na twĩ Twitter. No nginya tũthiĩ tũkũre even in terms of technology. Rĩu mathaa maitũ nĩ mathira, mũndũ gwĩtwo Kaĩ Moses mateng'era Kĩarie. atĩa? Namba yaku ya thimũ rĩngĩ, nĩgetha mũndũ ũkũriganĩrwo nĩ no miuge kahora nĩgetha mũndũ amenyite. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 400 400, 0713 400 400. No ngĩaga kũnyita namba ĩyo, no text message, WhatsApp, no ũtũme message, nĩ tũgũkũhũrĩra, na no ũke hau ofici itũ Spar Mall second floor S07 na nĩ ũgũteithĩka. Thank you mũno, mũndũ gwĩtwo Moses Kĩarie. Tuma na mũndũ gwĩtwo Moses Kĩarie na mũkĩgĩe na ũkĩgĩe na thigũkũ njega ya Valentines. Thank you Na arĩa mũno. mwendaine. Nĩ ngahe madam kahũa na nĩ ngagũtũmĩra kamwe, madam. Thank you. Nĩgũtingĩthũra. Thank you mũno. Tuma na mũndũ gwĩtwo Moses Kĩarie. Moses Kĩarie rĩ, akoragwo e CEO wa kambuni ĩtagwo Faidika Real Estate, na tũgũkĩaragia ũhoro ũcio wa mwena ũcio wa Kĩrĩma-Mbogo. Ndiguĩte mũndũ ũngĩ ũroka kwendia gũkũ Kĩrĩma-Mbogo, koguo ũcio nĩ mwena wa Faidika, nĩo mena mwena ũcio wa Kĩrĩma-Mbogo. Rĩu kahinda gatarĩ coho, Kamau wa Kang'ethe nĩ aracoka oka aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, no ti ũrĩa ũgũikarĩra gĩkĩ njikarĩire etagwo Commissioner wa Mbui wa Njũtũ kuma kũrĩa mwena wa Murang'a, na ningĩ nĩmekwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa bũrũri. Ndũgathiĩ haraya, tondũ maũndũ megiĩ ũhoro wa bũrũri nĩmekorwo makĩarĩrĩrio nĩ Kamau wa Kang'ethe na Commissioner wa Mbui wa Njũtũ.